Tagwa mwehio Jora mwage koba Mweyong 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 Nenie dare gaire muchie Nyonie maito nie dienda go ae mweyong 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 Ana ke agwito marego Moti koina genjo guma ae mweyong Monica Mamziwini nedakuona karibu sana ona Jeff Kuria wa Inore FM ndererwa gwire happy birthday Jeff Kuria no turaiteka Mweyong Romena rotire ihaki Nauge ne ugo kago ae mweyong Nanyo moitire keguni Nawenji ne wewe jaga ae mweyong Kirenyagana waigua hau gatha ya Kirenyagana waigua thoni nyinge ni ukare geithania kia Mashiri Village County ya Kirenyaga. MG Computers Kenya, asante sana urajira tumefika Gataga yote, karibuni sana Gataga Gogoyo Fraternity. Mboro wa Mugai kuma Kiambu High School geithika muno mboro wa Mugai wikuria Kiambu High School urajira nawe iratata mwe mwena ucio mugakena. Wa Naomi Erogonoti aratereire Mujuga wa Naomi Werogonoti wetereire rwimbo Mujuga reke ngucaririe Mujuga o riu wa Naomi wekuria Rogonoti mwena wa Nakuru County Rogonoti ni kuria kundu gugwitwo Naivasha reke tuthakire wa Naomi rwimbo ruru wetereire muno nigetha agituike kairetu aigua ruru akaigua tatuika kairetu no mbere wa Naomi mbere ya gwikirire rwimbo rwa Mujuga rimwe maundu ma hinahi ni magumagira mundu mwana ni arwaraga ihinda ria kuriha nyumba rigakinya ona kana kanyitwo ni thabari cia na ihenya angikorwo wandikitwo wira ni thirikari riu tega gutu gwaku wega amuturenda gugubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku riri ria hinahi kiundu giki gioko rimwe kugerera MyMobi. MyMobi ni utungata mweru wa aruti wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko undu uria urekeka onarua na mituki. Gutire maratathi referral space ripura fatara nigetho heo ngombo kiro rafatara no gukorwo na thimu yaku tu. Ni ukuheo ngombo ya hinahi ya ginyagia ciringi 20,000 iria ukuregwo mushara-ini waku mweri ucio urumireire. Angikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi wetereire o riria mweri ugathira. Bata ni ukorwo wi muruti wira wa thirikari MyMobi inakusort. Kwiyandikithia nigetha heo ngombo ya hinahi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan ugubatara kuhura *531# *531# angikorwo andikitwo ni thirikari na wiyandikithie kwa ihinda ria ndagika imwe tu. Ogwetio ritwa riaku pero namba yaku kana namba yaku ya wira-ini ona kana ya gibande giaku gia bururi no wiyandikithie ihinda riothe utuko muthenya weekend ngogo ya gitata ihinda-ini riothe nacio mbeca ikuingira thimu-ini yaku. Marihi ma ngombo yaku ni mahuthie tondu iraregwo kuma mushara-ini waku wa mweri uria urumireire. Taru ungioya umuthi twe mweri wa 8 riu ndugakirengwo cia mushara wa mweri urumireire wa kenda. MyMobi amukira mbeca cia na ihenya hura *531# o riu nigetha
otuike mundu sorted thaa mugwanja na nuthu Jemo wa Base Restaurant kuria kererishwa ni timekeeper wito mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana na titagoko kumagwo Mr. Kuria ari hari ya Travelers Inn town ya Longonot kuria Naivasha niwe uretia rwimbo rwa Mujuga rukinyira wa Naomi ku Longonot na Muboi Jega wa Kamau broka nene ya Muthanga Longonot town ugeithike udumwe na wa Gathira na Mr. Gakuga na maito wa Naomi umuthi riado coke kairetu maito reke gwikira rwimbo rwa Mujuga weterio ni Mr. Kuria wa Travelers Inn kuria Longonot mwena wa Naivasha no turaiteka kayora yo kiongo no karakara mwanake na wa moringeire nigetha mwendane wendora wale na gwokae wathire ku riria wa moringagira nigetha mwendane ya joya riu oginya thina shara we Mujuga we kukuoneta muno Ketha keria wandire tiga koinainia kiongo Ogwo niguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagira Twendaga nĩguo wĩgunega kumĩga gĩtoga Kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga andũ a diaspora kwĩ Mujuga kũu geithĩkai mũno diaspora nenda kuona Jerry we United Kingdom Mujuga Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagira Rĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Bogua juthu ndete Mujuga muno kuria Gatanga geithĩka my brother Bogua Getiga kũmũka na waigua tĩru-inĩ rĩaku Nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo Kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo Ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea Mujuga kaunti-inĩ ya Ika Ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake Tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu Nĩndendaga kũmũhikia nawe ũkĩmũringĩra Ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina Kennedy Wangari wonete Mujuga Kiambu town Nĩkuo pakagimũra Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra Rĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Betty Kirinyaga typing Nĩkĩ ũrataipu Betty group-inĩ Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene Ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa Na njoi atũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona wa Naomi wĩ kũrĩa Longonot atianjĩtaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona wa Mujuga we kabisa Jonyaga nonete Mujuga Kiambu
Akendetaga muthuriwa Kamoire tutikona Akendetaga muthuriwa Kamoire tutikona Mama we Karia kori Oyo nĩ mũru. Munyuga Wĩthĩka mũno DJ Flash. Sidani Twarĩ nawe rũndi cia Safaricom. Nonire andũ nĩmendete ngogoyo. Maugaga kali nĩ kali. Na ngeithania mũno kũrĩa mwena wa Banana. Kũrĩa Ruiru. Ona kũrĩa Wĩteithie. Aratakwa Wĩteithie. Good afternoon. Mwaganiria mũno nĩ ũrĩa mwendete Inoro FM. Naguo mũthenya ira ndarĩ kũrĩa mwena wa Naikuru. Andũ a Naikuru tũrarĩ na inyuĩ hiki kũrĩa kanitha wa Deliverance. Asanteni sana. Arĩa tũracemanirie maranjĩria nĩmendete ngogoyo. Ati ũyũ nĩ mũtugo woka nau. Nenguya mokwane ngoroke na kenginya kindaruma. Morome amonage kiria tanjuke. Morome amonage kiria tanjuke. Oi kambera enduke ngongore. Yewa tata enduke ngutume. Ucio nĩ mũtugo wa kanarume. Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene. Ati arume nĩ mũtugo ũrĩkũ ũcio muoka naguo. Marieke thenjoa mũkore mwana nĩ arũmwe kabaru. Ũrĩa tĩ mwana arũmwe kathagiro. Ũrĩa tĩ mwana arũmwe kathagiro. Kabisa. Wai kambera enduke ngongore. Yewa tata enduke ngutume. Gavana arume hotero. Ũcio nĩ mũtugo wa kanarume. Wagwĩka atĩa. Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene. Mũriande John Gavana arume kahotero. Ausia. Tigana na nyaga te mwĩthia nĩ ng'ombe cia nĩ arakũraga ngũba. Wai kambera enduke ngongore. Yewa tata enduke ngutume. Ũcio nĩ mũtugo wa kanarume. Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene. Kabisa. Isaya tindaga kerera aui areke andobio kethito ndare mũkorea wake bakũthie na nyaga. Ĩnoria rĩngĩ bakũthie na njerũ. Ĩnoria rĩngĩ bakũthie na njerũ. Wai kambera enduke ngongore. Yewa tata enduke ngutume. Ũcio nĩ mũtugo wa kanarume. Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene. Ngogoyo nĩ tate. Nĩkĩarĩrwe. Ũcio mũkwana ũcio wa ituro ndarĩ ũndũ atece. Ona kũmbaka ona kũmbarĩ mabetia make ngacagũranagie rĩonetero. Wai kambera enduke ngongore. Yewa tata enduke ngutume. Ũcio nĩ mũtugo wa kanarume. Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene. Kĩarĩrwe. Kĩarĩro kĩa ndono nĩkĩo mũkũrĩa kĩu mũrarega nokĩo mũkũrĩa. Ona gwake nokĩo mũkũrĩa. Ona gwatuka nokĩo mũkũrĩa. Ona mwarega nokĩo mũkũrĩa. Kĩarĩro kĩa ndono nĩkĩo mũkũrĩa. Ngogoyo back to back. Muthongo ciongiura Nandukora Mondo yo no que va tangarariria yo
netatire nyoka biwaisa cio nĩ ũhoro mũnene nyoka biwitũ kanyamũne biũ ona waruruma we Simoni marurume matembura marurume matembura ciaroga maire njegeni gogoyo nĩ njega gogoyo nĩ biũ ndinamenya nĩ indo icio irĩ njegeni ciarũgama mũciĩ ũyũ no ũrĩ ũmwe no Inooro FM tabarĩra ĩno ĩtagwo gogoyo na ũrehagĩrwo nĩ Kamau wa Kang'ethe nawe ũgetia nyĩmbo kũhĩtũkĩra 22989 na mũndũ nehaka waru no amĩhũthĩra gũgĩtia rwĩmbo ciarũgama irĩ njegeni thaa inyanya tigetie ndagĩka 15 Jemo wa The Base Restaurant kĩrerĩcua nĩwe time keeper witũ mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM Gogoyo nĩ tate Kuguthamuka guokariki utwarite kwao na kugerire ukone aciari ake ukiuga karothwa kimurivariva tathangari nginya gituika ta kiondo ndumuhandiire ithigi kwao nduri wakinya one gitunywo mwana ni ikagerio mungu nacio ciana kĩiyũria gũrũrio na ndamenyage gũtua ũ ũkĩmwĩra ndakanyue bamĩrĩ atĩ kwanyu gwĩkĩruni enda mũndũ ekũraga rũrĩra mwanake thiĩ kahora gĩgũciarĩra thoguo ũkona mũramati agĩciara maitũguo wĩtanagie nake kabisa. Aciari ake matuire moigaga atĩ moimirio na gũciara menyaga atĩ mwana ũyũ nĩ wene na ndũkaheo tũhũ
ndũcokie makinya na mũthiĩ wĩgũrĩre kĩrathimo nakuo kũira nguraro kwerirwo nĩ kũimbĩrwo ndwĩhĩkahĩke narua gĩkanaita na ndumo ũngĩrigwo nĩ njĩra yotho ningĩra ndundu ya thuri ona nena wacira wakĩago nĩguo kunĩre mĩtĩ na nĩguo kĩmenyage harĩa we watereire makinya tondũ mũndũ mwebũriũ nĩagĩrĩrwo njĩra wathiĩ herika rĩaku ndũrĩagaga wakuga nĩoguo andũ a diaspora marĩa kũraya mwanake mĩambie na ikinya rĩmwe nĩ ndingĩaga kamũri kamũmoingĩ kumagaria nako kana ũgĩkore popu metoka wakwarĩa gũikia kĩndũ na Keni wa Kĩmani ndangĩkwagĩra kĩndũ ona mũrũ wake Rũkĩnyua ndangĩkwagĩra kĩndũ na Thũitawa wa Mbũi ndangĩkwagĩra kĩndũ na Kingi wa Wacira ndangĩkwagĩra kĩndũ na mũrũ wa Kabũre ndangĩkwagĩra kĩndũ ona wa Mbũgũ itũ Kĩrĩma ndangĩkwagĩra kĩndũ ona mũrũ wake Rũkĩnyua ndangĩkwagĩra kĩndũ na Kingi wa Wacira ndangĩkwagĩra kĩndũ na Maina Sharahani ndangĩkwagĩra kĩndũ ona gavana wa Ngogoyo ndangĩkwagĩra kĩndũ ona Ngaruiya Junior the king of Kĩgosho ndangĩkwagĩra kĩndũ kuma Thũgũkia ona Mũchai wa Kĩmani kuma Juja ndangĩkwagĩra kanyamũ n'ũcio tangĩaga n'ũcio ũngĩ kwenda tuga ndangĩaga kĩndũ ona mũrũ wake Rũkĩnyua ndangĩkwagĩra kĩndũ na Thũitawa wa Mbũi ndangĩkwagĩra kĩndũ na Kingi wa Wacira ndangĩkwagĩra kĩndũ na mũrũ wa Kabũre ndangĩkwagĩra kĩndũ ona wa Mbũgũ itũ Kĩrĩma ndangĩkwagĩra kĩndũ ona mũrũ wake Rũkĩnyua ndangĩkwagĩra kĩndũ na Kingi wa Wacira ndangĩkwagĩra kĩndũ na Maina Sharahani ndangĩkwagĩra kĩndũ nĩoguo no andũ a diaspora matingĩkuonera ona Kamau Akarũgo ndangĩkwagĩra kĩndũ kuma kũrĩa Gatũndũ South Yũri wa Mĩtumbe Rĩmuru onake ndangĩkwagĩra kĩndũ ona Alex wa Jamii Pishori ndangĩkwagĩra kĩndũ ona Chega wa Toto ndangĩkwagĩra kĩndũ ona Shiro wa Ciana ndangĩkwagĩra kĩndũ ona Maina wa Mũgĩke Kamuru ndangĩkwagĩra kĩndũ n'ũcio ũngĩ ũtangĩkwagĩra kĩndũ ona Kamau Smart Setepa ya Gĩkũyũ na Mũmbiũ kaitũria igĩrĩ tondũ maronana nĩtune marenduĩrĩro na itarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũ memwe niĩ Mũcaimo gũikia maitho ngona gĩgĩthĩa njeka kabisa mĩgumo ya Gĩkũyũ harĩa mũkũro wa Nyagathanga mũkũro ũcio watũire ũrehaga mbura Gĩkũyũ-inĩ ũiye nĩ wagũire ona ngĩikia maitho bũrũri ũyũ mbura nĩ yaregire na riũa rĩkĩũmba bũrũri naikia maitho ũnjĩre mĩgumo na mĩtĩ ya ng'ondu ihĩ nĩ wacio ciamĩire mĩtĩ-inĩ ya ng'ondu kanitha iria cia tene na muge ota mĩtĩ ya ng'ondu tũkĩũra maitho tũrĩ anini menya-inĩ kĩrumi mũkui ndarĩ kũndũ athiaga ona rĩrĩa tũkũhĩtia tũtigeciragia atĩ andũ acio akũ matiratuona na kiugo kĩanarĩkia kuna kanua gĩticokaga ona twathoma tũmenyage atĩ kĩrumi kĩrĩ o kuo thengio mũno Tanga wa Gas baba hana atĩa no araigua wega Shiro Blessed akiwa Abu Dhabi Dubai Imarati za Kiarabu kanĩra rĩbata ndũmagĩta wanyua wakinĩ rĩrĩa mejoinĩ neonde nyuagwo nĩ ihĩ ũmũthĩ ũyũ kaiyũna gaicukũrũ maragio kĩmwe no
Nora yesio wone ikihoya na bakina nake Nasiena mukuonere inuona tene no ya inagwo Ando moimaga ngongo na ngongo na neikiria nyoni Matiahana bataithue guitana kametare kiene Mundu ngiatihanirie mburi-ini akomera ndara kabisa Ida kuisisia mbare ya mugwero ndi muhembisha Andu amuhiriga uyu matingiariganire itherũ Anake na airĩtu aitũ matingiakinyanire ikuhĩ Nĩũndũ mũndũ aragĩire kware mũciĩ nĩ athĩnjagwo Kĩrĩra kĩarĩ bata na gĩthomo kĩnene mũno Makĩheo kĩrĩra mategaga matũtambawa Ciana ciao njigua ciathikagĩrĩrio ũrĩa ikwĩrwo Mbũra matũ cia rĩu nĩ mũgwĩthiri matũnini Ate Buramato cia rĩu Kariuki wa Keiro Buramato cia rĩu nĩ irĩkũ Mwateire gĩthege thigĩkĩũra nĩ ũndũ wa kĩbiriti Mwana warĩ wa guka na mĩatũ yake mũgĩcina Ndĩrĩ ya cũcũ mũkĩmĩthaca mũkĩruga nayo Mũrarĩo nĩ kĩrumi nĩ gũthũkia indo irĩ mũgambo Haya Mathomo kangwĩregĩta na itana ndumo Ciana ciaku irakua bata ng'ombe ndwaru mũrirũ Ndũmbaririkana harĩa watereire makinya Gĩtunya mũhĩrĩga gĩthaka na kĩrĩ mũgambo Nĩwekire ũru nĩ kũingata nyũkwa mũnini Ndagwatigĩte mũgambo akoigana kana ingatwo Werwo nĩ kũrĩo nĩ kĩrumi ũgĩtuĩtie ũhoro Ũkiuga kĩrumi kĩo rĩrima tĩgĩtigĩ kũrĩa Makeneire mũno gĩkuũ kĩa mũrũ wa nyũkwa we Oingatire andũ ake no kĩmbĩria ng'ũndũ ciothe Naguo mwĩrĩ waku ũgĩkira heho nĩ mũgambo Gathano na themithũ na mwĩrĩ ndũgathira heho Ona twathoma tũmenyage atĩ kĩrumi kĩrĩ okuo Wĩiya kĩrumi kĩrĩ okuo Nginyona mũthũngũ nĩ mũira Hau nĩguo thengio mũno Mũcaimo wa Njeri na hena rũngĩ rũtagwo wa konyororoka back to back No nĩ ngwenda ĩtate na ũtonge ũkorwo ũgĩtura mbeca ciringi 10,000, 50,000, 200,000, 300,000 ona nginya kĩmanjĩka kĩa ciringi milioni 1 na 500,000 o Jumamothi nĩ ũhũthũ mũno kwĩgwatĩra mbeca ici ũkũhũra *272*1# reke njokere ũkũhũra *272*1# ũcoke ũrũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa wĩho ũkorwo ũkĩinũkia mbeca kuma kwa Mpesa Maisha ĩtate na ũtonge Mpesa Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199 Mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 menya wega atĩ ciũthi no cigũkuĩre meciria kwoguo ũthake na ũigĩrĩrĩki *272*1# nĩyo tũrahihinya ũcoke tũrũmĩrĩre mũtaratara ũcio wothe tũkorwo twĩ mbeca-inĩ Wakonyo Kamau KJ wa Gareti Factory ũranjĩra kũrĩa Gatũra Gatanga mwĩ tuned ngeithanĩria Gatũra mũno nĩ itũra ngũmenya wega Nanga kuma kiongono kabogia
Karo ka M-Pesa gakenete muno nĩ rwĩmbo rũrũ. Thengiũ Karo ka M-Pesa, Vero wa Mwathi wĩ Nyeri County, thank you. Ona Festus Maina wa KRA ĩratatĩra kamwembe-inĩ werũ tarengi. Kabisa Sakata Mso na Komo Bene unemwageithio rĩngĩ nĩ Shiro Blessed arĩ kũrĩa Abu Dhabi akenete mũno. Shiro Blessed akadũra wageithio Inoro kidia wega atia mwĩrire atia macemania Nyeri Karatina Rĩu nĩ tũrakũrehera We Go njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui nerĩ na matereba mena wĩigĩrĩrĩki na ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na We Go. Download We Go kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa We Go kũrĩ namba 20425 onawe ũkuo na ũcamba. We Go, let's go. Jemo wa The Base Restaurant kũrĩa kĩrĩrĩcio nĩwe timekeeper witũ mũthenya wa ũmũthĩ na aramenyithia nĩ cihanda wega thaa 8 cia mũthenya nĩ kuga twĩna mathaa mangĩ mana ma gũtatia ngogoyo gũtirĩ gũkerũra ndirakerũra na ndĩgũkerũrwo nginya nyite wega na ndaũkuo wega nĩ ũhoro ũyũ wa mawatho maya ma ũkerũri na ũgathĩrĩria wa ngerũro. Kwoguo ndikwenda gwĩkora hatĩka-inĩ na ũhoro ũcio wa gũkerũrwo, kwoguo ndikwamba kwanĩrĩra ĩkerũrwo nginya nyite wega mawatho ma gũkerũra maroiga atĩa. Nĩ thaa 8. Good afternoon. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ Shesheni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Abunge arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza nĩ matũgĩrĩtie mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte ya gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie mũingĩ wĩtheme kũhĩtithio nĩ atongoria arĩa makoretwo makĩruta mahĩtia tabarĩra ciothe iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria. Marĩtie kaunti-inĩ ya Laikipia tore Peter Mwangi aratarĩria.
gũkũ njũkanĩro gatagatĩ ka atongoria athiriti ya President William Ruto na a mũng'ethanĩro mathiĩte na mbere na gũkanĩrĩra, atongoria matiganĩte mateteire thirikari makiuga nĩ ĩrakinyanĩria tabarĩra nyingĩ matũũra-inĩ na cia kũguna mũingĩ. Yani yale serikali inafanya siku ya leo ni maneno ambaye Kenya haijawahi kuona, lakini sisi wana Kenya ni vitina na siasa kila siku. Na mimi naomba watu wa Laikipia, sisi kule Laikipia North tumekuwa tukipambana na majambazi, na mnajua wakati Laikipia North sio salama, Laikipia West pia haiwezi kuwa salama. Mnajua Laikipia North isipokuwa salama, Laikipia East haiwezi kuwa salama, na tumepambana na hao wezi wa mifugo, na leo usalama tuko nayo, bunduki ya NPR tuko nayo kwa sababu ya rais wetu William Samoei Ruto. Mimi nataka sisi wote tujue sisi tumeshaguliwa. Contract yetu ni ya miaka 5. That 5 years. Ile kazi tutakuwa umefanywa nayo 2027 ndio ile itaamuliwa na wananchi wa Kenya. Magitongoria mũmbunge Mwangi Kĩũnjũrĩ wa Laikipia irathĩro na mũrunawe wa ũthaya wa Mbogo wa Inaina na angĩ atongoria aya matarĩirie litania kĩhĩri cia tabarĩra iria thirikari ĩrakinyanĩria hamwe nacio waki wa barabara, ũtambia wa thitima icagi-inĩ gatagatĩ kaingĩ. Oho makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Nyahururu hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ nĩ mathonjeire mũng'ethanĩro gĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ gũtambia ũteti wa irumi na kũremwo nĩ gũtarĩria cioneki ciao, rĩu makĩũria mũingĩ gũthutũkania atongoria eyendi na arĩa maramatetera. Kwanza sisi viongozi wa Mount Kenya region tukifungua mdomo, kazi yetu badala ya kuelezea watu yetu ni kazi gani tutafanyia, kazi yetu ni kutukana rais wa nchi na kutukana viongozi ambao wamechaguliwa. Eti wewe ndiye ujulikane dunia mzima, ujulikane Kenya mzima. Mpaka saa hii uko Ulaya ukienda kusema atutapatia Ulaya siri za Kenya. Ati wewe uko tayari kwenda kusema siri za nchi ya Kenya kwa ukoloni ya Donald Trump. Ukiingia Mount Kenya region, kazi yako ni kutukana viongozi waliochaguliwa. Sasa mimi nauliza, hii serikali yenu mlichagua miaka 3 ilipita, mnataka ifanye vitu ilifanywa kuanzia 1963, 60 years. Yote anataka kutuletea ukabila, tafadhali asijaribu. Sisi ni wa Kenya na tunapendana bila kulivyo. Ngiriboti Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Kambuni ya tegithi cia nenda-inĩ ya Wigo nĩ thaganĩtie kĩgomano na onjoria arĩa mahũthagĩra nenda cia ũkinyanĩria kwendia indo na motungata matiganĩte. Kambuni ĩyo ĩcemanĩtie na aigithia acio kĩharo-inĩ gĩa Shooting Range mwena wa Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa onjoria mathiaga gwĩkeneria. Na hĩndĩ ya kĩgomano kĩu mbeũ njĩthĩ nĩ magĩte na mweke wa kuonania mĩnyonyo ya ngari ciao hamwe na motungata marĩa maheanaga. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Kambuni ya Wigo ĩhũthĩrĩte ndumo ya gwĩkenia Kiambu gũtangatha motungata mayo kũrĩa mathingĩrĩirie kũhingio kwa watho wa arĩa manyuĩte njohi kwaga gũtwarithia ngari, ĩndĩ magakombora ngari cia Wigo kũmainũkia mũciĩ nĩguo kũnyihia mĩtino ya barabara. My name is Macharia Anthony from Wigo. Download the Wigo Rider app nĩguo ũtegwĩtia ngari ĩgũgĩkinyia mũciĩ na kũrĩa kũngĩ ũngĩenda gũthiĩ, airport kana thabarĩ yothe ũngĩenda gũthiĩ, in a way that is respectable, in a manner that is going to get you home in a good way. Ndumo-inĩ ĩno ĩgĩtwo Park and Vibe ĩhũthĩkĩte kũrehe hamwe mabiacara marĩa makuruhanĩte na rika rĩrĩa rĩhĩmbĩrĩtie ikeno mũthemba ũyũ, gũkũ makĩgarĩka na angĩ magĩtũngana kwarĩrĩria marĩa maregariũra. Andũ amwere kuma kambuni ĩtagwo Soundlab, biacara endaga ndũgetĩkĩre moke othe nduka-inĩ, onawe no mwako makinyĩre harĩa marĩ, na tondũ ngĩrora gũkũ andũ arĩa megũkũ andũ aingĩ nĩ gũikara maikarĩte thĩ. I believe ingĩmarehera services ciakwa harĩa marĩ, it will be also beneficial for me and for them as well. Hamwe na ũkui wa ngari ici cia gũkomborwo, kambuni ĩno ya Wigo ĩkĩheana mweke wa arĩa marĩ na ngari no maticihũthagĩra mahinda maingĩ gũcineana kambuni-inĩ ĩno nĩguo ithũkũme na ũmwe agĩage na ciringi ng'eni mũhuko. Rĩu market nĩ yacenjirie hanini, andũ thikũ ici ũngĩũka kũndũ ta gũkũ nĩguo ũkoraga kũhota kwaria na andũ acio na ũkamonia gĩtũmi na importance ya product ĩyo, andũ kũmakinyĩra na njĩra njega nĩ gũka ta event ta ĩno, tondũ event ĩno nĩ ya ngari, focus yao nĩ ya ngari na nĩguo yetwo Park and Vibe. Event ĩno nĩ ũngĩhota kũrehe products ta Wigo product njerũ thoko-inĩ. Wigo ĩheanaga motungata ma ũkui kũrĩa marĩ na ngari cia kĩrĩu na matereba ao marĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũkinyia ũmwe harĩa orotithĩrĩirie thabarĩ yake na ihenya na gĩtĩo na ngitĩrĩku. Mũndũ wothe wĩna ngari handũ
no ekire platform-inĩ itũ ya Wigo ahote kwambĩrĩria gũtake rides immediately. Handũ-inĩ ha Inoro FM, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Matema mangĩ nona ciehanda thaa kenda cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gugoyo nĩ tate. Ithe wake njĩraga njũke nĩguo njeke aimbu. Konuma mbere ũcio ũkĩnyonagia matharao. Ũkĩndoraga manyira ta ikomere tarĩ mbembe. Gũtirĩ ũndũ nĩngwĩthiĩra tondũ niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri. No korwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri. Ndeithia nĩwanumire mũno mũno ũkĩonio ũcio ngĩndũnyenda. Kiugaga macainĩ maku gũtirĩ andũ njũkagĩra, ona thakame-inĩ yaku gũtirĩ andũ njũkagĩra. Gũtirĩ ũndũ nĩwaganirwo ningĩ niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri. No korwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri. Mapenzi ndikwĩkĩra mũhĩndo kanyone Ngai tathũire. Na nditarĩ ithori rĩakwa ngĩrĩrĩra wendo witũ. Reke niĩ ndĩtware makwa mũtigwo nacio mwenda-inĩ, tondũ wendo nĩ wa Ngai ningĩ niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri. No korwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri. Ndeithia ndũkonete wandiga baraka hita ngũrĩa thĩna. Tondũ twendanĩirio Kenya na twatiganĩrwo Kenya. Ningĩ gũkũ ti Rũraya atĩ ngwendwo njarie gĩthũngũ. Ngũthia ngoro hanini njarie gĩkũyũ nyone ũngĩ. Kabisa. No korwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri. Mapenzi mũrango mũrĩ kũhingwo kũrĩ ngĩmingĩ mĩhingũre. Tiga kuona tũkinyĩte kahita wĩiganĩire. Ũtigĩtie kũngĩ kũingĩ ũgĩkarĩkia rũgendo. Na Roma mwendwa wakwa ndĩakĩona mũthenya ũmwe. No korwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri. Etagwo Wahome wa Maingĩ, rwĩmbo nĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri. No nginya uge one more. Asante sana Gĩcũkĩ wa Kang'ara, well tuned. Wasalimia sana gwĩ thayũ mũhiga. Ngai wakwa ngai ndĩ nyende mwĩhĩtũkĩri. Hinga gwaku mwendwa ngai ndĩ nyende mwĩhĩtũkĩri. Wambenya mbũndũka na nyone ngai ndĩ nyende mwĩhĩtũkĩri. Ngai ndĩ nyende mwĩhĩtũkĩri. Kanjohi gwaku ndigacoka ngai ndĩ nyende mwĩhĩtũkĩri. Ikanaite gwaku ndinacoka ngai ndĩ nyende mwĩhĩtũkĩri. Wambenya mbo gwaku ndigacoka ngai ndĩ nyende mwĩhĩtũkĩri. Ndeiga mbere yaku mwathani ngai ndĩ nyende mwĩhĩtũkĩri. Akoragwo hĩndĩ akomereire na gita. Request ya Macadams Nyaga Gĩcobi. Arauga nyĩmbo cia Wahome wa Maingĩ nĩ favorite yake. Thengio mũno Macadams Nyaga Gĩcobi. Kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. Kiumia tugaga nĩ kanitha na ngogoyo. No
na ririkane tate no toge okoro gekira besha muko kuma kware besha maisha 10,000 50 200 300 na kimajeka kia 1.5 million o jumamuothi okohora star 272 star 1 hash orumerera mutaratara ucio wothe itate no tonge. Yes, Jora Muboro wege kobeterera wanumo cia wahama magiro ka 2 thutha cio tuigire nyimbo cia Joseph Kamaro yagio muno gitawa digital we kuria mwena wa Ruiro thoko manererie gogoyo. Asante sana Ruiro thoko mwanererie Inoro FM ado maigue gogoyo thegio gitawa digital geithaneria ku Ruiro thoko wakirija gawaje hia arenda kugetherio Jennifer Gathoni wa Waime na Dr. Engineer Simon Shege Madeji popote mlipo. Mwendo wakwa mimo kae mimo athiriate tamondo wathondekirwo mimo ania kirema maitho machara mimo matigiragia ng'ombe inywe na guthekererwo ni andu tikurirwo ni iti. Mama mimo wamakirio ne mugeni mimo ande nane ui mugeni mama nerue kuma wandiga mimo gere yakwe getunia maitho namo makirwara njiragwo ni bangi nywete mimo gogoyo ni tate ne mimo nithekwetare gethimi umaga kanua kairimo megutheka makire kanua karia mimo waigire ate ndore wakwa nokoga kaugore wakwa tondo kanua ni kao ate alezishi waihenya nyere nikigweka mama mimo wanyai morundi kwangu miena pa kwa mahamba mapenzi yananiua macho matakatifu wenye shingo la upanga sura yenye kupendeza niokoe kwa mapenzi. Leve kama no mere hector we kuria kia mwagi mwendo mimo ige komenwa ne arata ngira gonde na medaiga na ne wendo mukeru kaine we mimo yo embe ya medaiga ona bangi dinyuaga tuketyo kyongone wendo kabisa. Mundu gitomire hector egio horajiran ona eno wakino ni nyimbo cia mama ingi muno we kuria kia mwagi kia muri gaturi twe hamwe muno itatire ginya kudogo gwitwa Muthiga Garden. Asante sana Muthiga Garden kama uga toshi geithia ng'ang'a mwarimu muno na arutwira othe a Muthiga Garden ni uhoro munene nirika wa boy wa Mwangi. Asante sana na urehariria guthie thabari ya China magaithia muno bei karibu na bure. Senator Jimmy Kerohe karibu sana, salimia watoto wa Mwiki Children's Home. Nere gavana wako gone amendete George wa mali wa famu ya Digaithe Kamuno nyere neko ega. Asante sana ni tate na tokene na tuedane na tushayana gira nyumba hii kwa mudu anakaudule nguboka no kamutaidia anegwada kura. Congratulations kule Dugata ya Ngai muturi wa Mwiro neko heo license ya uhujia kule kanitha wa PCA. Congratulations brother, tumetoka mbali na wewe muturi wa Mwiro na uho yagira muno muturi tumete harai kuma mothe muturi wa Mwiro ngogo to chaplain wa Gogoyo, spiritual advisor wa maudo wa guko Gogoyo ni muturi wa Mwiro. Congratulations brother, keugetene yaku ore jiraga ma uhoro wa Ngai maudo ma matwini muturi wa Mwiro ndakunenehia guko Gogoyo ino kuma umuthi Giathi wa Nairobi Water urenda atia Giathi Nairobi Water no mureka ate mai ni undu wa ati mucio yo no tuginotana Inoro FM no turaiteka ne darega
andå aya nyukae makinyete ku kuma mothe mwendwa nä ndarega kwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe ona korwo nĩ wandera cianyu nĩ ndarega na ndikwenda kĩũria onjera ngoyo nĩ kacini yaku na nĩ wocio watwarwo rũmande tĩ tondũ ira warutwo igoti-inĩ marathecanganaga nĩ ũndũ waku nĩ ndari yake kazini ici ciake ikinyĩte ũmĩrũ nĩ twarega kũheanagia bate mwana thiĩ nake ndĩ mũrwaru na rĩkorwo nĩ agũtwarwo kamĩtĩ nĩ ndarega gũcokwo na thutha ona nũgũ ciarega nĩ itũire githĩ tondũ ũhoyaga rũtha agũtware thenema cia wendo ngarĩyo irĩrwo ngoiga nĩ kĩrũmi nĩ ndarega ona thenema icio na ndũkorio kĩũria nĩ mũndũ o mwacemania nake ũyũ nĩ wa tata na ũyũ nĩ wa mama na ũyũ nĩ wa cũcũ rega biũ nĩ niĩ watuire kĩrimũ kĩa wendo andũ ayanyu makinyĩte ũmĩrũ tondũ ũrĩa twacemania nake nĩ wa tata na ũyũ nĩ wa mama nĩ ndarega kũhanda mũngũrwa nĩ ndarega na ndakwati kĩrumi kwaria nonge mwendwa tũrĩ nawe nĩ ndarega gũtukania wendo ndũgetĩkĩre gũtukanĩrio andũ aya o matiakĩingĩha mũno thengiũ mũno wa Shira King kuma Rware nĩ tate thank you brother Samigunya kuma Ndegwa Kiambu nĩ twarega gũtuo irimũ cia wendo atĩ kuma ũmũthĩ nĩ arega gũtuo kĩrimũ kĩa wendo andũ aya o makinyĩte ũmĩrũ a ũrĩa macemania nake nĩ wa tata na ũyũ nĩ wa mama na nĩwe ũcio rĩu aroretio kamĩtĩ Maina wa Limuru geithĩka na nĩkĩ tũtonanaga Maina wa Limuru by the way gwĩciria nĩ tũkwenda tũgĩa na coordinator Maina wa Limuru mũndũ ũrĩa ũrĩ coordinator mĩcemanio itũ nakwenda hagia coordinator mtu mmoja ana coordinate mikutano ya governor na Maina wa Limuru wa Harambee Stars na Morocco watigia ihinda rĩa dakika 40 wambĩrĩria download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũmĩrĩtwo Wigo kũrĩ namba 20425 ũkorwo ũgĩkenerera gũkuo na Oshaba na ningĩ wega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao makĩhũthĩra Wigo. Ukaringa thenge ukoiga ndũmũĩ ukanjĩra tene itherũ mũrĩ na mbakĩrĩ itherũ na mbĩa yakwa ndũgĩũke wone marũa na mbica ya mwana hũrwa cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba aya ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku na mathiĩte nginya Kenya rĩrĩa mathiĩte nake Naikuru wamwĩraga atĩ no mũhikanie
mugethie nake githumo na ngimenya na woko kihenio tuire rumande ndugioke wone marua na mbica ya mwana hurwa cia wendo ndugioke wonete no muri nyumba ukimwikira mbete atuike waku aya Idemba mware na keru Kenya mukiria mite na mbaru cia thenge na ndakuria wendaga kumeria ukinyuragia kaingurukite ndugioke wone marua na mbica ya mwana hurwa cia wendo ndugioke wonete no muri nyumba ukimwikira mbete atuike waku haya hihi me nyumba ku ona riria mwathiete Mombatha ninderirwo ni kanyoni ni wonwo ndugakanyire kainagio ni mwene ngigutire njamba ya mweromwe ndugioke wone marua na mbica ya mwana hurwa cia wendo ndugioke wonete no muri nyumba ukimwikira mbete atuike waku aya ndirerwo me nyumba kuria Ruai wero tarengi egyo muno maina plana urauga one yoguo kana me kuria Kirinyaga nikuo marerana nikuo marekiranira baro rokenagia muno akigate mare ru Kenya Dithemba makiria baru cia thenge andu a Kenya ne ahega mundu angecera ru Kenya muthenya umwe ka weekend yogo ni undu wa ma stress kuhurana na ma stress kuria mwana wa Kenya ingethora gucera ku nani ndi baru cia thenge nama kulu Kenya Wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane Gogoyo back to back ate mwalimu Zabroni weru Kenya ukiria baru cia thenge muratamenya wandigaga nyumba ukamutwara thenema na ngakira kuria tuite championi ya maheni na ni thikũ ciaku itarakinyĩte ndũgĩũke wone marũa na mbica iria mwana hũrwo cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku nĩnjũĩ nĩ mũrĩte maica wega tiga kũrakara mbica nĩcio ici ndũngĩmũkana thakame rĩ mĩromo na gũtirĩ ũndũ nĩ mũnyaka wanyu ndũgĩũke wone marũa na mbica iria mwana hũrwo cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku ate aretiũte championi wa maheni mũndũ wĩkayore kona nĩ waigua hau ha mũndũ gwĩtio championi wa maheni
no tũraitĩka. Itherũ ndaingĩ nĩ tũhenagio angĩkorwo mbica ici tũirio haha ndĩraigua ta ingĩthiĩ kwĩikia rũĩ Donate no mũraheana kisi ndũgĩũke wone marũa na mbica iria mwana hũrwo cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku. Haya na mũndũ wajĩra mero isabu nyũmba second floor nĩkuo marekĩranĩra mbete. Angĩkorwo tũtigũtigana caria Njũgũma niĩ kĩboko nĩgetha harĩa ngamũkora nake umenye tũgacira wa kĩnyonga ndũgĩũke wone marũa na mbica iria mwana hũrwo cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku. Hihi mbica cia wendo ikoragwo ihana atĩa? Kenyona kana he mũndũ ũgwĩkĩra mbica cia wendo ngurubu-inĩ marahũrwo mbica cia wendo ndore ngurubu-inĩ kana he mũndũ ũgwĩkĩra mbica cia wendo nyona ũrĩa ikoragwo ihana. Oka no ũcio wekĩra mbica cia wendo ngurubu-inĩ ĩtate na tũtonge na rembesha maisha no ũigue ũhotanĩte ngiri 10, ngiri 50, ngiri 200, ngiri 300 yona kana kĩmanjĩka wega kĩa 1.5 million ici mũndũ angĩcinda 1.5 million ihotanagwo Jumamothi ciothe. Ũgũbatara gwĩka atĩa? Ũkũhũra star 272 star 1 hash ũrũmĩrĩre mũtaratara ũcio wĩho ũkorwo wĩ mũndũ wĩ mbeca-inĩ star 272 star 1 hash ũkorwo ũgĩtura mbeca kuma kwa Rembesha Maisha. Oya kanya gaka ũthake wĩhotanĩre. Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie wega na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ũtimwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nairobi ĩno rĩ nĩkĩ kĩrĩagwo kuo rwĩmbo rũrũ nĩ tũrũine ithuothe twĩ hamwe nĩ rwendetwo mũno nĩ Kĩũnyũ wa Magumu tũine hamwe rwĩmbo rũrũ. Nairobi ĩno kaĩrĩagwo kĩ tondũ kuma wandiga ndĩna mwaka njetereire marũa kinya ngona mũrata rĩu onginyĩte ũkingi wanjĩrire rĩa rũrũ no rĩa rũrũ ũgĩtiga wanjikia gĩturenge rĩu anata nduturenga mbainĩ mwendwa yetereire ũrĩa mũtegia koiga. Mboni ningeti ũrĩa wahĩtũkĩte wega mpainĩti ciaku ciarĩ cia kabanga mwendwa ona nĩ andũ aitũ mangere indo ingĩra monyorwo nĩ mboni mwĩrĩ nyandĩkĩra mwarĩ amenyo ndũngĩ mwendwa tigakondoria kanja ũya nduĩki atiagĩte poiniti cia kabanga. Rwĩmbo rũrũ nĩ biũ rwĩtagwo Nairobi ĩrĩagwo kĩ na nĩkuo mbĩrĩra cia wendo ciyũire. Kabisa onakorwo nĩ wandĩkirwo wĩra mũnyaka wa mũciariti wa mwana ningĩ
menye Nairobi tigechuo mberera nyinge cia wendo ni kwaire kabisa kanina kiumia itonete marua kananga kuona we mwene na maitho negomenya ndarine wanirionge mwendwa njuge gotirio ndono ngai woma kabisa Muno Maureen Warowe kuma grupani moya Kirinyaga na papa nyu baba Warowe edete gogoyo muno agaithete the Warowes kuma Kirinyaga. Thank you. Lagi muno muduri gwetoka Gabriel Izoge kuma Korea Daragoa ya Darwa County rona we gogoyo ine muno iboishi gwetete one Jora Muboro Korea Gekoba. Ciothe cia Kamaru ndagwikirira ciothe mburu witũ nigetha ndukegwatie ũndũ Lagi muno Alex Wanyahururu horajira kugenjeria muthuriki wa Shira wa Kiago muthuri ũgwĩtwo Shira wa Kiago. Good afternoon tukwadithĩria nĩ ũkũigua wega o na ihenya. Lagi muno Kamau Dr. Kamau wa Ahadi Kenya. Dr. Kamau wa Ahadi Kenya gaidi yake gia muno na gathenge muno ndona ni kaburi murare hara Stanley's Heaven mujigira kahotero wadura wekagema urajirana wake ni muno nenye boicio cia mutigere Joseph Kamaru Masharia wa Jiro Mushioyo aurea umwe wotuge Northern Nord FM Jemo wa the best restaurant kura mwana wake rejua niwe timekeeper wito na radirikania te thaa kenda ya tigaria ndagika 26 mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana Haya, nyokafi. Uyu tamenya riri. Andu ni mari maundu maingi muno. Mogaga ati TB ri ndiri kihonia. We aca. TB ri nuona tha ici ingithimwo imenyeke ukurigitwo no hone na tamaka. No rendu metigagira ati guthie thibitari. Ni wona thibitari ciothe cia muingi ungitonya uthimwo TB ndurihaga ona kifata. Ni unywa dawa urumiririe. Kuria witu. Nuona mundu ena TB na hau wamuona mwire TB inatiba. Hatiri rutagaja nyitanira na ithio o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM wiigwe icisia TB inatiba. Muremi, huthira dawa ya Readout kunina mahuti kaimana mugunda-ini waku. Ongerera magetha makiria ukihuthira dawa cia kuma Rainbow Agroscience iria ne guthi hari kuhukia tutambi na kunina mirimo iria gumagira mimera. Dawa ya Herol Plus ihukagia tutambi ta ngũnga uremi-ini wa mbembe, Tuta Absoluta, Leaf Minus hari nyanya, Diamond Back Moth hari kabici na ome hamwe na muthwa uremi-ini wa mira na muguka. Pico Carb ni dawa ya kunina mirimo ya Alinalate Bright hari waru na nyanya na murimu wa Purple Blotch uremi-ini wa itũngũrũ. Dawa ya Silvazol eninaga mĩrimũ ya mbaa na kĩmũhu ũrĩmi-inĩ waku wa ngano. Dawa ya 5 Star ehukagia mĩrimũ ya kĩmũhu ũrĩmi-inĩ wa mbale na ngano na mĩrimũ ya mbaa ũrĩmi-inĩ wa waru na nyanya na ĩkanina maroro marĩa magũmagĩra mũgũka na mĩraa. Dawa ya True Star ehukagia mĩrimũ ya leaf rust, coffee berry disease na brown blight coffee harĩ kahũa. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0726245354. Ni wiharirie gutuika kiria wirireirie muturire-ini. Aberdare Technical College ni ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara mega tu ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025 twĩ Karati na tauni. Hũra 0736 507 444 kana ũcerere www
aberdare.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Mushi watu ginotana na titago kokuma gwathagi muno Fantas Maina wa Inoro TV. Fantas Maina geithiria Abdi mugeithia muno na Basil wasalimike sana urajira mukwamite jamu-ine haria Kinari no ngogoyo nirake mukipu company mwe jamu-ine. Thank you Fantas Maina wa Inoro TV. Onaru nacho ito torutaga wira nao Abdi na Basil mukiuma wera mukwamite jamu-ine korea mwena wa Kinari. Rimwe ndikanewe maundu ne magomagira mundu maundu mahina yegi undu wegigoka na gigakorwo gigibatara mbeca mwana ni arwaraga na oguo we kiundu gitari kiega angikorwo andikitwo ira ni thirikari taga guto wega amune ndirenda gukwira uria ungibanga ukorwo kiona mbeca cia gutangikira kiundu kiria kingi ukorimwe nikio Kamaru etire kiani utuko ni kugerera My Mobi ni utungata mweru warutira thirikari wa kwegwatira ngombo ya hina hithi mwene yaku ya guoko undu wa narua na mituki ugubatara gwika atia uko ihinya kana hora *531# *531# ni gukorwo ukioya ngombo ya hinahi ya ginyagia ciringi 20,000 tondu My Mobi ina kusort ugwitio ritwa riaku payroll namba yaku kana namba yaku ya wira-ine ona kana ya kibande giaku. Harafu undu uria mwega ni ati wona wakomba mbeca ici ukarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri uria urumireire. My Mobi amukira mbeca cia naihenya hora *531# ukorwo we mundu sorted ati ugwika atia hora *531# o riu ni ugocotwo ni My Mobi. Ndumiriri ino ni kuri andu aria mandikitwo ni thirikari nio metagwo civil servants ni undu wa public demand. Kayora yo kiongo no karakara mwanake na wa molingeire nigetha mwendane Wendora wale na gwakae wathire ku Rĩrĩa wa mũringagira nigetha mwendane Mr. Mujuga Ketha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Wendaga nĩguo wĩgunega kunega gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga igua rwĩmbo kũthĩra Nĩwonirio nĩ Munjuga kũringanagĩra nĩguo ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Chukua yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Munjuga kũmũthĩ we Munjuga anyuaga kaũkia ika Gĩtiga kũmũkana waigua atĩ iume rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo Kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea Wanasema kali ni kali Ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu Nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina Munjuga nĩ mũrata mũno wa Alex ũyũ wa Mũcere maceraga na Munjuga makanyua kaũkĩ na makarĩa mbaru Nĩwonirio nĩ Munjuga kũringanagĩra nĩguo ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Chukua yango ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Wanao
Naomi Welogonoti. Wathukiria wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene. Ningĩ nake karĩa mbũri ake nina mbũri ciakwa. Na njoi atũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri. Akenjetaga mũthoni na mũirĩtu Bikona. Akenjetaga mũthoni na mũirĩtu Bikona. We mujuga we. Yeah. Igua kwagĩra. Ucio mujuga gatanga kwa mwarĩ wa Kanegene. Akenjetaga mũthoni na mũirĩtu Bikona. Akenjetaga mũthoni na mũirĩtu Bikona. Mama we, karĩa mbũri. Mujuga. Harĩa Knox Garden Kĩrwara. Mena mwarĩ wa Kanegene. Andũ itware me jamu-inĩ nĩ ũndũ wa andũ itware makwamĩte harĩa jamu-inĩ Kenare me Fantasy Maina na Abdi Dereva na cameraman Basil. Andũ itware mukwamĩte harĩa Kenare jamu-inĩ nĩ ndamũikĩria rũrũ marũa mapate. Fantasy Maina, ongeza volume, jamaa wafurahia muziki. Tatumeirwo marũa nĩ aratakwa Kenare tondũ kwarĩ na pate. Kama kenjera ndikana tigengita. Kama horera ndacia mashindano. Makiona marũa ti maiganu. Nĩ wega mũke tuonane. Makenjera rũgweti wa Njeri. Nĩ mũnyaka tondũ wa gũgũkora. Nguoyo nĩ tate. Okay. Muthenya Jumapili Kiona nĩ wega ndĩkinye kuo Kĩonere kĩrĩa kũganagwo Ngainũka ngaheana rũgano Kĩrambo Bosco itũ Njeri ndwara Woe manyanga na niĩ njoe ngita Tũthiĩ tũkamane ngere ikeno Mũndũ mwende agĩrĩrwo njĩra. Warĩ Jumapili ta ũmũthĩ magĩthiĩ nginya gĩcagi gĩa Kenare eterera wĩigua ũrĩa mamũkĩrirwo nĩ miji Nitetangita yakwa na mũkwanjũ Bosco manyanga na kandi tũgĩkinya gĩcagi gĩa Kenare twakorire twetereirwo ta mbathi twakinya Bosco akenjera niwe kawega rũgweti wa Njeri no menye na mane wangenia ingiuma na iria ndagũitĩrĩria kabisa. Na twakinya twakenire mũno kwarĩa airĩtu athaka tondũ theri wao wakagĩa ta tawa gũtiarĩ tawa Taũrirwo kici nĩ mũirĩtu ona ikai rĩake nama rĩahenagia ta nyanya iganjo rũcinĩ yurĩirwo gũciarwo wega Oni cia igoro igaikara kwa memba nacio kumba ikerwo itethi ngoro gweti wa Njeri akĩigĩrĩrwo thũngĩ nĩ kwarĩ mwago tũkĩinũka nĩ twaimagaririo na airĩtu makiuga rũgĩti wa Njeri nĩ tũmũtinangie gacunjĩ mũndũ ainũkie kwao tũrĩ akĩitũge Okanake
Muziki ya zamani. Wazee hukumbuka timu ya Royal Media ile jamu ni hali ya Kenale. Fantasmina, Abdi na Basilo Gembo. Koronero wako mubugu zera zishia jamu. Wile Gembo nyadudo no tumwekere gogoyo. Akeine tashia tena. Why not? None romu wetu. Aterere yarata kwa mwagodwa na giombu okanake Wakanio ni rwibaro Roma ni muthuri tingatia wa getheji kuma Northampton United Kingdom uria wewe koyo-ini ngurario yake akojera he gituro Hope 8 Accords ni tondu achievement icio thagi muno muthuri tingatia wa getheji kuma Northampton United Kingdom na ndireo kaigogona ni rithiete wega ria ngurario yaku ni wakenio ni marwa ma party. Na Pepsi nwe hehete wega fiu oturia nyendete wa oneno yakwa ni njega fiu hau ni hega reke nyambe nyumagare we warekia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira amen njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywa airtime na Pepsi akenywe airtime eni uguo niguo kuri ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera chufa yaku ya soda ya Pepsi urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia chufa yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika ni njitekerie ni BCLB number 0000258. Aikaria gathiga okinya muthiga gakurwe nginya mukurwe ote ni moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane kabisa. Kundoria na gwethikera sana chakwa koria baba wa mathire na kunduraga kumacokeria nani munjoria wandigeire ngwere mama ciro kundoria na gwethikera sana chakwa koria baba wa mathire na kunduraga kumacokeria guoyo ni tate kabisa. Tigano kiuma kwa mama sio ninja kwa ile keboko mama ni wako ingeria geko etibio jona wega no tutigane niwe toge tigano kiuma kwa mama sio ninja kwa ile keboko mama ni wako ingeria
Jona wega no tutigane Gugoyo Metate. Thegio muno Inspector General Douglas Kaja. Nderona wigogoyo-inĩ sana iragũkeniai otetereire mũbira wa Kenya na Morocco. Nĩ nyingĩ wanenda kũngerithia mama tarenge tware ndumbo-inĩ Nimũkorete mũkenyua mĩtĩ mwena Romeo ndenda kũmunyithia magego Nĩ nyingĩ wanenda kũngerithia mama tarenge tware ndumbo-inĩ Nimũkorete mũkenyua mĩtĩ mwena Romeo ndenda kũmunyithia magego Thegio muno rĩngĩ Douglas Kaja mũnene wa borithi jamu ya Kenari wa njĩra ĩyo nĩ ĩrarorwo o rĩu ũguo arĩa mũkwamĩte harĩa Kenari mũnene wa borithi Douglas Kaja ũhoro ũcio naguo nĩanjikĩria ndũmĩrĩri anjĩra dealing twandĩkanagĩra kiugo kĩmwe nĩgetha mũmbi anjĩre ndigane nawe mama ngĩkuona ũrĩa wandecaga akĩnjĩra na ngĩkorwo ngwendete ngethũrwo nĩngeraya maĩ na mũtu wamũmbe nĩwe wacokaga kũnjĩra ndicũ tigana na mũhiki ũcio ona ngĩkorwo mwendete ũgathũra mbeca erĩ kũgerithia ngero Thegio muno Gen Z ya kura Roysabu. Gen Z ya Roysabu Mirema megogoine sana. Gogoyo ni kubwa. Thegio muno Gitoga wa boy. Gitoga wa boy na Gen Z ya Roysabu. Thank you. Wasalimie sana. Wendete mama siro. Orelia goro uke mama shiro. Orelia goro uke mama siro. Orelia goro uke mama shiro. Iturere shana shito mama siro. Shokia down memory lane. Gogoyo back to back. Ora hoti goko waga kunganjorie kana ikore mondo ikaire maguru Ratomane irone ndichwa kiuga tenjoke Gekiuga ninjoka nyikie Mujiongoria ini ole monokana No inoro na mukungugu Kabisa Gataga nĩ kwarĩ maguo mĩciri mũno waigua gũkĩrwo nĩ mĩciri arathima ndico kwao nĩ Gatanga andũ a Gatanga hoi nĩweka wega nĩ ũndũ wa gũteta ndico rĩrĩa ngerũrwo nĩ akaĩ tigane aya marĩ thikũ ici curucu ona mbũri nĩ mathĩnjaga Wajiro ni arekire wega muno ndicho Yundu wa gũcoka mũciĩ Ona wenu ngĩahoete kĩrĩra kũrĩ athuri
Mukori mwana ndateagwo kabisa. Mukori mwana ndateagwo Gikuyu woigire Maina wa Karemi ni waigua weke buja moro na ungeithiria andu a moro muno ne nguka ica ikuhi Onaona turi ahangwire mama Chiro tutingiuga we uri mwega Torokorwo ni weteire ndichwa athuri atatu ithuĩ tũngĩagĩrĩra kĩ Wenĩ athuri tũngĩenda mũikaranie ndicho na ngwĩciria noguo wanyuĩ tondũ ti kwa mũndũ ũmwe ngwĩre mama Chiro mĩciĩ nĩ yateirwo nĩ ageni andũ a mehe mehe Kamarania ndikwenda mwarie mũno tondũ icio nĩ tũrĩtie nake Tũrĩte icio mũgwĩkĩra mũkonde ndicio tũgatigithanio nĩ irima Mũtigatu atĩ mũgũkĩte cira tondũ icio nĩ mũrata wanyu Kwĩna mũtu mũgũkĩte gũcĩra mũkĩonaga atĩ nĩ tũrũirio igi Wĩmenyerere andũ a mehe mehe nĩ marathukia mĩciĩ Ndũgathikĩrĩrie mũceneneko Ũmũthĩ nĩ gĩkeno reke twendane Wathikĩrĩria njuko nĩ ũgũte mũciĩ Ũmũthĩ nĩ gĩkeno reke twendane Njuko cia rata nĩcio irate mĩciĩ Ũmũthĩ nĩ gĩkeno reke twendane Hinga matũ mwendwa twake mũciĩ Ũmũthĩ nĩ gĩkeno reke twendane Hinga maitho mwendwa twake mũciĩ Ũmũthĩ nĩ gĩkeno reke twendane Twake mũciĩ mwendwa nao maragie Ũmũthĩ nĩ gĩkeno reke twendane atĩ njuko ciaka nĩcio irate mĩciĩ Gĩtao Beta Best nĩ waigua kau Ingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 ũkorwo ũgĩkenerera motungata marĩ na ũigĩrĩrĩki ma kuma Wigo let's go mũciĩ ũyũ wa ũtugi no tane Nord FM Jemo wa the best restaurant kũrĩa mwena wa Kĩrĩrĩcua nĩwe timekeeper witũ na aramenyithia nĩ cihanda wega thaa kenda cia mũthenya tũtirakerũra nginya hĩndĩ ĩrĩa ngavana egũtaũkwo wega nĩ mawatho ma ũkerũri na irĩ thaa kenda nĩ kuga tũigue mohoro na njĩra nguhĩ thutha ũcio tũthiĩ na mbere na gũtatia ngogoyo na nĩ ndĩrona kũrĩa mũbira nĩ wambĩrĩria gatagatĩ ga Kenya na bũrũri wa Morocco thaa kenda no tũraitĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Shesheni hakuhe nawe Inoro mĩaraho nĩ thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro atongoria makanitha ma kĩroho mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu maugĩte mĩaka ĩtatũ ya wathani wa President William Ruto mationete makĩhingĩrio ciĩranĩro iria eranĩire na iria marĩ na mwĩhoko nacio rĩrĩa mateithagĩrĩria thirikari yake gũthurwo nĩ mũingĩ atungatĩri acio maugĩte matirona ta thirikari ĩrĩ na ũhoti wa kũhingia ciĩranĩro iria ciothe eranĩire ihinda-inĩ rĩrĩa rĩtigarĩte rĩa mĩaka ĩrĩ mbere ya ithurano nene citabanĩtio. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria.
Atongoria a kanitha cia kiroho kuma Githunguri na Kiambu maugite matire marona gukinyanirio gwa ciraniro iria cieranirwo ni thirikari ya Kenya Kwanza, na atongoria matironekana ta megucikinyaniria kwa ihinda riria ritigarite. President ni atwirire maundu maingi muno no ndari ahingia maundu mamwe mamo. Menyihie ni tondu wa Ngai uria watwaririe nigetha tukire tene nigetha tuthie tumuthure no uria watwaririe nigetha tumuhoere etikire kunyiha Ngai no amonekanire. Arore mwena wa mashukuru tondu andu ni mahinyiririkite muno ni tondu wa economy, ona mwena wa SHA aturore muno na acoke mwena wa Ngai nigetha Ngai athie na mbere kumutongoria miaka iyo iri itigarite. Kuringana na muthikabu munene wa kanitha wa Soul Winning Haruni Ngaruya, president ni arabatara kugucia thogithi na guthikiriria Kenya niguo gucokia mwihoko uria Kenya mari naguo magicagura president William Ruto na bunge. No makunjire thogithi ona korwo ni mageretie tondu tutingiuga ate maundu mothe maramekite ni moru, no bado maundu no matigarite, koguo no magerie muno kwirutaniria tondu miaka ino iri matangirutanira muno makiria ndio kana ni mekota kuhingia maundu maria matwirire. Muthikabu munene wa makanitha ma One Faith Evangelical uria unengeretwo muthigi wa gutongoria gitaru kia Afrika ya irathiro oritie thirikari guthikiriria mugambo wa kanitha na kurugamia njuragano na unyitani migwate uria ukoretwo ugitwarithio na mbere. Ni tungihoya IBC ihinda riri ndikanae kurugama na mwena oro wothe, ikarugama na kihoto na waragania na nigetha bururi witu wa Kenya democracy ikorwo ikiruga kuma gikiro giki kinya gikiro kiria kingi. Ona kanitha ni twanyitire itemi na muno nigetha arute wira uria twamuthurire, koguo korwo aga kuruta thina ti kanitha, thina niwe tone twamuthurire. Hari mubango wa thirikari kwendekithia kuriha aria makuite kumana na mururungano na unyitani migwate, kanitha ici cia kiroho ikiuga hatire thogora ungiriha muoyo kana kuigana kurugamirira nguraro iria umwe atigitwo nacio. Njuragano iria ikoretwo ciekuo cithire na ithire kaimana ni tondu gutire mwana wigana mbeca, gutire nguraro igana mbeca, ona andu magituika ati ni mekurihwo mwiri kana mwana witu ucio wakuire ucio waumire ndangihota gucoka muoyo. Handu-ini ha Inooro FM kuma Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Onjoria mucini wa Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu ni macakaite guthukanga kana guthingikanga kwa mitaro ya kuonereria mai ma giko. Maugite barabara nyingi cia kuingira na kuma mucini ucio ikoretwo na mwaraho munene wa mai macio ma giko, undu uria riu uhotometie biacara. Ukirauguo ni moritie thirikari ya Governor Jonathan B ithingure mitaro yo toria Salome Murugi aratariria. Ahori biacara aya marauga ati barabara imwe itigerekaga na muno makiria mahinda-ini ma mbura thutha wa mai kwaraha kurumirira guthingana kwa mitaro ya kuhitukia mai, undu uria marauga ni wagiriire kurorwo muno tondu ni gwatuikite uguo, ona drainage ni gwatuikite ni guthondekwo na tariu haha uguo hetagwo Naivas na Turkana kwaura mbura nene, mai marimo ma Kapsabet moto niho magera hatigerekaga na hau niho hari na priority, nikio mathondeka bari ina huthuza. In fact o uria kwari county Uasin Gishu ikirunjwo gutuika city na uguo kuri nginya umuthi na ruga kora nginya na mitaro yari kuti mihingurwa ni higanite kidogo tondu na goko wahota kora nginya tauni handu mai marahete na ni tauni thiini ukarigwo atiriri nginya tauni kwenyewe ri kurathia ati mai makarahana ugakora ruta riu ukithita haria Naivas hau we andu nginya matora makuagwo ni andu na gukurugio ni tuturori tondu riu nginya hau mai mau makuna kuria munyaka muka makahora hau na tondu riu kiria drainage ne hinganu we riu mai magiraga iguru wa rami magira iguru wa rami magathukia rami andu nginya kuhituka hau ningi no thina. Riu ni maroria thirikari ya kaunti ino gutangikira thina ucio niguo mahotage guthii na mbere na mihango yao hatari na muhinga wothe, makiuga ati ni marihaga igoti na uguo ni magiriire kwamukira motungata uria kwagiriire. Thirikari ni yeke kaundu karathi tondu riu hindi ya gwika maundu igika nuthu we ona ithu no ithu turomerana no turutaga ucuru riu twagiriire nginya ucuru ucio turaruta tukionagira riu kuma ucio mwaka umwe na ni urathi guthira gutiri ugaruruku ucio munene tuonete. Ribotera Inooro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njitagwo Salome Murugi. Na macio no matamoni kwamukira mohoro mana mangi na njira gwithira na wega ona cia handa thaa 10 cia hwaine. Ino ni ceceni hakuhi na Inooro FM, njitagwo Jeff Moga wa Waithira na muthikiriria
mbitika gatagati ga timu ya Harambee Stars na timu ya Morocco nĩ hĩndĩ ĩrĩ ndagĩka ĩraingĩra ndagĩka ya 5 na nginyagĩrĩru gũtirĩ timu ihotete kũingĩria ĩrĩa ĩngĩ. Tũgũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra ngucanio na nĩ tũgũkũmenyithia maumĩrĩra mayo. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Borithi Kenarene marahingũra jamu. Thank you IG Douglas Kaja. Andũ arĩa tũkagĩra rũcinĩ tene rĩrĩa marateire nyina, andũ arĩa tũtarĩ twakorwo mũciĩ mathaa ma thaa 11 na thinacara cia rũcinĩ. Matagĩta Better Best ararĩa ngũkorwo ai kana Gĩtonga wa Wambui no mbaru ararĩa Roysambu. Twina Karaja wa Meki tukiraga tene ithuĩ thaa 10 tukoragwo gũkũ. Kemiri wa Tororoiro ena eka 400 hau. Ona mundu gwetwe MC gathire wa Wempa nuthu nĩ gwake. Kuroti ciothe cia Wempa nĩ ciake.
nongo kwarare akeno ona mwalimu Kemiti wa Muriu kiria ine na macani maingi muno ona cui wa Githurai buroti nyinge Githurai-ini ciake nyumba ici monaga ndaya cia Githurai nuthu yacio ni cia cui wa Githurai mwirori wa Kobothai wiko na ruru niwe wendete kabisa. acio ni andu a mehemehe monaga mundu na ungi makogane wake Abirogori asi Kamono ata na maya kora rurira na yura tema na mwene Keno gesiaria atagete kakea te angete kakero Eune matako mubalikana negidumo Eune matako mubalikana negidumo ne Machako Mua Hills Kanalu Kenya Kamono ata na maya kora rurira kayura tema na mwene Keno gesiaria atagete kakea te angete kakero Eune matako mubalikana negidumo Eune matako mubalikana negidumo Lako tuere o kuria tugerwa o kuria tukaroria Egyo muno Petra Jerry wa Kiarutara ndirona wina headphones mutwe wathikiriria ngogoyo o ukiroragira mubira wa Kenya na Morocco ukinyeria thaa ici me 0-0 utire timu ire irafunga ringi Maina wa Mugeka uigereire timu iriku MC Chapo kuma Kagumo Kirenya gatu hamwe muno nyimbo iria ciracoka nĩ cia Kariuki wa Kiarutara Jong'ino igukunywo Rebesha maisha turabia kuria kwa Rebesha maisha thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe kuma ciringi 10,000 50 200 300 nginya kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 1.5 kĩrĩa kĩhotanagwo Jumamothi ciothe nĩ ũhũthũ mũno kũgĩa na ũtonga ũyũ kuma kwa Rebesha maisha tondũ no ngũhihinya tu thimũ-inĩ yaku *272*1# rumĩrĩra mũtaratara ũcio wothe ũkorwo ũgĩtura mbeca Rebesha maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199 na mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na reke ngwĩre mũndũ witũ atĩ ciũthi no cigũkuĩre meciria ũguo ũthake na wĩigĩrĩrĩki mũndũ ũgĩtwo Jemo wa The Base Restaurant harĩa Kĩrĩrĩcua nĩwe timekeeper witũ aramenyithia thaa 9 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 16 no tũraitĩka
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Tuakiatuingia pande hii bwana. Na nyinyi shida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale, kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Coop Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Coop Bank Assurance. Timu na 19 igitungana guku bururi-ini Uganda na Tanzania kuria mbitika cia CHAN 2024 igakorwo igitukuranirwo. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Hihi ari mabũrũri mayari ni kuri bũrũri ũgwĩtiria nditinatigwo na gĩkombe kĩa mwaka ũyũ. DR Congo mahotanĩte maita merĩ, Morocco merĩ na mũhotani wa mũthia biũ arĩ bũrũri wa Senegal. Senegal attack, Senegal so close. Mbitika ici ikambĩrĩria tariki 2 mweri wa kanana mwaka ũyũ kuria Arusha, Tanzania. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Kumenya maingĩ megiĩ ngumuthorano cia CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro ma mathako na tabarĩra ya kwanduka o Jumamothi cia thaa 10 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na mũgũre wa Karuiro the Super Lady na General Joy wa Ithafethi. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Ngugoyo nĩ tate. Kariuki gũtinda werũ kwerirwo ndĩkũmenya na mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari ti mũroki mũikaikani ũyũ ũrĩ Nairobi ũkwenda ndereba ngũrũ ĩayo yahetia mũkoka beria nganangũ ĩno thoko nĩ andũ erĩ nĩ amwendia na mũgũri mũikari gĩtina nĩ ĩthambo erĩ agake wĩcanũre kando canũrwo mathako rwithio rĩa kerĩ Nairobi nĩ rũĩ rũtwaraga mũthambĩri Nairobi ĩno nĩ kĩawara kware nyingĩ mahuria-inĩ na gũtirĩ ũrĩragio nĩ ũngĩno iya wakwa mũtiri moyo wa kĩrimũ wĩtiri magio na mũgĩ nakĩo kĩrimũ kĩoĩga mũgĩ agagĩkĩga kabisa ũkeruta Nairobi. Kero tara ndaigaga gũkorarata thutha-inĩ ngĩmenya mũrata no Ngai wakwa na ciringi ĩrĩa thũkũmaga andũ aya tũtheka marĩ mwaria kabuti njokio gwitũ ngenje mĩaka ũikwendwo ndĩgũkĩendwo no nĩ wendo thadipate ahĩrabi ciaku cia maheni Bia ciathira wendo thire Nairobi tuokire gwetha no menyethere mendera rĩo na iratathi Nairobi ĩno nĩ kĩawara kware nyingĩ mahuria-inĩ na gũtirĩ ũrĩragio nĩ ũngĩno iya wakwa mũtiri moyo wa kĩrimũ wĩtiri magio na mũgĩ nakĩo kĩrimũ kĩoĩga mũgĩ agagĩkĩga baba wĩkũnda mbũrĩra thiaka na ndaiga mbukerwo kanyĩrĩ kainia nĩ mwene gwatuĩkire nĩ ũrĩa mũrĩka wa nyũkwa wathira ũgĩkue mũrigania ũyũ ngokiuga nĩ mũnyamaranio kwĩrũgano
Magamboka Marubo kwa ruma gedarama na mawara Wadago kuidia digiri Ogo kuidia gwesiante Nawela wago koruto kero Soga tuende na irobieno Nekiawara wale nyingi Maulia ine Nago tiro nena kione ogeno Iya wakwa Mutiri moyo akelimo Wetiri magiana moge Aka kelimo kio ega moge agagekega Nairobi kwenda wara Nairobi tuakire gwetha kwale mureria wayo Kaumenye kare kera nyame kore ithage Hikire kenyiria maitho yariro ndikinoraga Ndugathule icembe ruta mũruo getha mwega Nairobi tuakire gwetha kwale mureria wayo Kaumenye kare kera nyame kore ithage Hikire kenyiria maitho yariro ndikinoraga Ndugathule icembe ruta mũruo getha mwega Nairobi ĩno ndĩkĩawara kwale nyingĩ mauria-inĩ na gũtirĩ ũrĩrangio nĩ ũngĩno iya wakwa mũtiri moyo akĩrimũ wĩtiri mangĩ na mũgĩ nakĩo kĩrimũ kĩoyaga mũgĩ agagĩkĩga Ũguo nĩguo kũrĩ thengio mũno Martin wa Murang'a Shuttle Martin wa Murang'a Shuttle nĩ waigua ũhoro wa Nairobi na andũ othe arĩa marutaga wĩra Murang'a Shuttle mageithĩke nĩkĩawara na hitiere kenyiria ndenoraga doite yeah yarotara Neboshi datio negetao better best nikoshia na matinga turamweta getao wa matinga arenjerado maparapara na githonde kaganginya ndemu cia kuiga mai Oyo Mohonoki Andũ Naivasha gĩthĩkai Etokete Naivasha ũtukũ hwaĩ Ingĩrahotire kũingĩra Otiga harĩa Magunas Harĩa Ndaramĩa na megũkena mũno Gĩthĩkai mũno aruti wĩra Magunas Ndaramĩa Jimmy wa maitho Jimmy gũtũra kũinaga Twainire kwanyu njogo ikĩihũro ire njĩthĩ Twarũthĩire erite njĩrĩ Naivasha Atumiene mateiro 13 Korone ndoĩ kũina ndĩmatigithanie Ingĩanĩrĩire mũndũ agĩkunywo nĩ mũka Kiuga nyinũke na nyakĩnywa nyũmbaga Gĩtĩrwo borithi kaĩ kwendana rĩihĩtia Ũyũ Mũhonoki ndarĩ rũtharia tekaga No Ngai goma icio tũtigĩrie njaũ Nĩ ũrathiĩ ũrahinga tũkĩonaga Nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo Atĩ njongi kũ hĩndĩ igakunywo Kĩarĩ tararĩ Kwarĩa kũrinũ iremba ikĩumwo mĩhuko Mũithĩramu ũmwe akiuga no arĩe ngũrwe Kemi ciaigirwo mĩthwe gĩkĩre gandare Rugarĩ wa nyondo Kariũki ndũngi mambũri Kabisa Nyendire ũhinga nĩ nyinaga saroko Ndoiga nĩ thĩnjo mayũkagĩrĩre anoru Maitho njĩraga Mũriũki nyaga mahora No kinye ũgĩ mũkingo nĩ wa ciũmbani Ũyũ Mũhonoki ndarĩ rũtharia tekaga No Ngai woma icio tũtigĩrie njaũ Nĩ ũrathiĩ ũrahinga No ũrahinga tũkĩonaga Nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo Wakiri okĩinamia thoko Korwo nĩ tene Naivasha ingĩarĩ na mũka Gwitũ kĩarũtara mwere nĩ ũrĩ mũthurĩre Kabango maũĩ no ti mũraika mũgeni
Lisa reke tukaine muthenya tondu ni gwatuka no tukondwe tumo Kenya no tukanana no ire maita semanagia mundu ari kunywa ni anywe na inukire muka uyu muhonoki narero tharia tekaga no ngai woma icio tutigire njau ni urathi urahinga urahinga tukionaga deriro ne soso jangi cie hende igakunyo ate kwerwo mundu anywe no anywe kiate mai muone mundu unyuaga ni waigua ria werwo unywa na weke atia yedi nakuga ne tukota igago horo iti ciakora maende itire cia hinya kindu kimurio gitini na ngaragu korwo no jurio na ifasa ingega kothoni yedi nakuga ne tukota igago horo iti ciakora maende itire cia hinya kindu kimurio gitini na ngaragu korwo no jurio na ifasa ingega kothoni uyu muhonoki narero tharia tekaga no ngai woma icio tutigire njau ni urathi urahika no urahika tukionaga deriro ne soso jangi cie hende igakunyo ni igakunyo Regi muno wa Johi Savea ni wamenya mundu anywa na inukire Peter Wanyamatamu Bushire Saga na present asante sana Karaja wa Ozone Resort Kiambu Town ni Regio mundu anywa na kiatia muvira gutire matire maravugana muvira bado we 0-0 gutire timu ire irona lango la ingine nyimbo igere cia kiaro taracioka back to back kurigana na request yaku muthikiriria haria hothe uri ugithina mbere na guthikiriria Inoro FM tafarira ya gogoyo niwe kiani utuko ne giukaga kiundu ne giukaga gigabatara mbeca ndumiriri no ndiramikia kuri we wandikitwo ni thirikari we twitaga public servant no urareherwo kundu ngioya tubeca twa na ihenya uhurane na gathina kau karakugia kuria kwa My Mobi ni utungata mweru warutira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko undu uria uroka narua na mituke gutire maratathi gutire referrals gutire payslip urabatara nigetha uheo ngombo kira urabatara no thimu yaku tu na ni ukuheo mbeca njega we ici cia gukomberwo okuma ciringi 20 na undu uria mwega ni ati wana wakomberwo mbeca ici undu ukuroka kurengwo ukarengwo riu kuma mushara waku wa mweri uyu urumireire tari ngioya mbeca icio mothe tutire mweri wa 8 riu ndugakirengwo mushara-ini wa mweri wa 9 My Mobi inakusort kwiyandikithia nigetha uheo ngombo ici cia hinahi ni My Mobi Civil Servant Emergency Loan ugabatara kuhura *531# na wiyandikithie kwa hinda inini muno ritangikira ndagika imwe ugwitio ritwa riaku payroll namba kana namba yaku ya wira-ini kana namba ya gibande giaku gia bururi My Mobi amukira mbeca cia na ihenya hura *531# o riu tugusort ni thaa 9:30 no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana ni uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu uyuire hangarata Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega kumenya maingi megie mitu ya kuma Palea Millers nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria Aikaria gatamayo uguthie mutamayo nginya gitamayo gatundu o nginya mitondo-ini othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe Gogoyo ni tate ndo wakunywa
ni mekunya na ningiona ya gokunya ni tukuoneria mbere arasitacia Selima menya tugacirira mbere njoherwo kindu njiite nina kuga kara nguizia nyitiga kugena ndukoire ni ziko ingoma ni muthania njita wega urumbie wega ngere misega-ini tuike munyitithania witũ ni maigoya-ini agwetereire abawanyu ndaĩkĩire tekumenya ndiaririe kega karwĩmbo kau maingĩ moru ndanona ndĩthũgũrĩa wendo ũyũ na mũgũnda wagĩirio mĩnoga nĩriganagĩra gũkunyagwo nĩmĩkunya ngĩthora mwĩrĩ ana tandũire ndũaga na nyau takĩũndũ irĩ watho ugĩte andũ mendana mũno baba wanyu arehe thĩna tũtire maitho na igũrũ tũmũhoere ahutio handũ na ikinya rĩrĩ norĩo makinyire na maitũguo nyagoro kũhorera gũtirĩ njĩra ya wendo na cira mũnene nĩũkĩaningĩ nĩ wothoni ũgĩkua wendo nĩ wendo ndũgĩkwanya kwendana kwĩna riũa na mbura ya irano itũ kwendana biũ muciĩ tũgũtũma njogo na wagĩcege nĩ bathitarita ya ndiwo ikiwa mabebe-inĩ ndĩatũmire magi witũ akaikĩre wakamarĩ na maũkĩ moko kinya muciĩ tũgũtũma njogo na wagĩcege nĩ bathitarita ya ndiwo ikiwa mabebe-inĩ ndĩatũmire magi witũ akaikĩre wakamarĩ na maũkĩ moko nĩ wendo na no ĩkwakĩra kana gwa itonga ũkanake Ndeta tena utoge huture besha kuma kuria kware besha maisha hura star 272 star 1 hash one ukihota na giri 10 giri 50 giri magana mere giri magana matatu na milioni 8 tafarira-inĩ citũ ciothe kuma kware besha maisha star 272 star 1 hash urumirire mutaratara uture besha ngogoyo igitataga Arekin Rumba Somba Asware Kawanya Bosi Nakabo Kami Dege Soki Ndagio muno nenda kuona mundu gwitwo Murage wa Jimrad Global Security Korathia tia Murage Jimrad Global Security no mararuta wera Magaithia muno Mheshimiwa Dua Wagashino, asante kutoka Kajore Ward. Magaithia muno andu acio itwa kuria Kajore Ward Nyandarua County. Wanapenda Inoro sana. Back to back.
utige guthimagira wendo ona kaiyuri unyinagia hijande atia ta mwana wa ndigwa kana tari wenda ciarĩirwo unyamaragie anie nejũĩ kuma ciaro ndũrĩ warikwo itherũ nĩ mwana aketiganie mami wanyu nĩ mũthomi nake thoguo taguo ndaigwo kĩhonoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ ĩni mwendwa nĩ kwĩra mũhunjia wanyu atũnyitithanie ega gũtũnyitithania ngũnyua marathioni wona twakinya igũrũ akarĩio meia makwa nĩkuga mbuĩ maita mĩigua rĩo kĩa mbogo nĩgua ngĩigua ndĩ mathane ndakandorie nĩkĩ ndĩrona ta ũmenaga tondũ ndirĩ babo kariganĩrwo mũnyendi ngirabu nĩ njore Kwendete na Gikuyu na ningiona ndakoya nzamu mpenzi wanje ciothe nĩ ruga cia wendo na gũtirĩ ũtoi kĩndĩ nakĩo ndigĩtie gũkũiguithia nakĩo anie mwana wa ngongu gĩthĩria nĩ kwendete kĩndũ wakwa tiga kũwerithia korwo amenya mũnyendi arĩa wanginyire no igũre mũrango wa ngoro nyingĩre arĩa othe metagwo Ani rwĩmbo rũrũ nĩ rwanyu andĩkana nĩwe Ani nĩ Hana rekarengwo etagwo Hana akeita Ani no nĩ Hana ndoĩ wambĩrĩria kuga ũndi njiguaga ngoro yakwa yanjia gũthũngũtha maitho tũraga na Bible na rũthario ngingo tĩkĩaga kũhikĩra ndũkaheo muoyo ningĩ nĩngũtũma wanya gũthiĩ na kĩambati tondũ mawakĩria hau maitũ nĩ kũrĩra imĩte thĩ nĩ ũndũ waku waciarĩtwo taniĩ ona mami wanyu angĩigua no arigwo nĩ thani ona mami wanyu angĩigua no arigwo nĩ thani ona mami wanyu angĩigua ari no kũrĩra nĩguo tita gũkũ kumagwo thengio mũno Esther Rasta Girl kuma kũrĩa Naroko ĩratatĩra Naroko mageithia mũno mbere tita gũkũ kumagwo mũndũ wajĩra ndĩmũgeithĩria Ani geithĩka mũno production manager Theta Tea Factory Ani production manager Theta Tea Factory nĩ wageithio Ani Shomora tĩkĩaga kũhikĩra ndũkaheo muoyo maitho tũraga na Bible na rũthario ngingo tĩkĩaga kũhikĩra ndũkaheo muoyo ndangĩwona original Nyambogo yakĩnoria twende Kirinyaga mũroiga atĩ gogoyo Kirinyaga hoi Gĩcũgũma asante sana Kinyomo wa Gĩcũgũma nĩ mwatwarithia maũndũ wega biũ kũrĩa Meru hĩndĩ ya mathako ma macukuru asante sana Kinyomo wa Gĩcũgũma thank you Engineer Robert wari mwekenothia thengio mũno download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũmĩrĩtwo Wigo kũrĩ 20425 ũkorwo ũgĩkenerera motungata marĩ na wĩigĩrĩrĩki mehokeku na mathũrime kuma kwa Wigo Let's go, we go, let's go. Nĩ ũndũ wa public demand. Nyaga. Atia. Ũyũ nĩ mũtugo. Nguyamo kwane ngoroke na kenginya kindaruma. Mũrũme amwonage kiria tanjũke. Mũrũme amwonage kiria tanjũke. Oikambera
enduke ngongore Yewa tata enduke ngutume Ucio ni mutugo wa kanarume Tiga ni mutugo tugiakwire tene Kaburi nĩ gathĩnjwo ngavana arĩa kahũtĩro Mbũri ĩkĩthĩnjwo mũkore mwana nĩ arũmwe kabaru Ũrĩa atĩ mwana arũmwe kathagiro Ũrĩa atĩ mwana arũmwe kathagiro Waikambera enduke ngongore Yewa tata enduke ngutume Ucio nĩ mũtugo wa kanarume Tiga nĩ mũtugo tũgĩakwire tene Tigana na nyaga te mwĩvia nĩ ng'ombe cia nĩ arakũraga nguva Waikambera enduke ngongore Yewa tata enduke ngutume Ucio nĩ mũtugo wa kanarume Harambee Stars nĩ mafunga Mũtugo tũgĩakwire tene Oh yes Uwanja mzima wa Sisimka Kenya 1 Morocco 0 Aui areke andobio kethito ndare bokorea wake bakothie na nyaga Enore arengi bakothie na njeru Kenya 1 Morocco 0 Enore arengi bakothie na njeru Nĩ hĩndĩ ya ingĩreyo Waikambera enduke ngongore Yewa tata enduke ngutume Ucio nĩ mũtugo wa kanarume Tiga nĩ mũtugo tũgĩakwire tene Uwanja mzima wa Sisimka Kenya yafunga bao 1-0 Nyaga cia mũkwana ũcio wa ituro ndarĩ ũndũ atese Ona kũmbarĩ mabetia make gacagũranagie rĩonetero Waikambera enduke ngongore Yewa tata enduke ngutume Ucio nĩ mũtugo wa kanarume Tiga nĩ mũtugo tũgĩakwire tene Kiandono nĩkĩo mũkũrĩa kĩu mũrarega nokĩo mũkũrĩa Ona gwake nokĩo mũkũrĩa Ona gwatuka nokĩo mũkũrĩa Ona mwarega nokĩo mũkũrĩa Kiandono nĩkĩo mũkũrĩa Gogoyo back to back. Irudiwo huo muziki irudiwe tena Kanatia etiguo na mbere ya tũcokerete rwĩmbo rũu nĩ wega nyambe ngũririkania atĩ thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 15 Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe na ngũririkania atĩ ngogoyo gĩtataga no ũhote gũkorwo gĩtura mbeca kuma kũrĩa kwa Rembesha Maisha no ũhote gũkorwo gĩkĩra mbeca mũhuko kuma kũrĩa kwa Rembesha Maisha kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kũhihinya *272*1# ũrũmĩrĩre mũtaratara ũkorwo wĩ mbeca-inĩ thaa 10 atigia ndagĩka 14 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru
nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ndeto ici nĩcio Jeff Mũnga wa Waithĩra araharĩria nĩ ũndũ wa mohoro ma thaa 10. Mbĩtĩka gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Morocco no irathiĩ na mbere kũrĩa rĩu Kenya ĩhũrĩte Morocco bao 1-0. Mathibitarĩ ma matũũra-inĩ marĩa makoretwo makĩrĩhia arwaru mbeca kũrutĩrwo mũkana. Na makanitha ma kĩroho kuga thirikari nĩremetwo nĩ kũhingia ciĩranĩro nyingĩ iria yerĩire mũingĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Kabisa. Nĩ mũingĩ woiga rũcokerwo kena kenginya kindaruma Mũrũme amwonage kiria ta njũkĩ Mũrũme amwonage kiria ta njũkĩ Woikambera ĩndũke ngwongore Yewa tata ĩndũke ngũtũme Ũcio nĩ mũtugo wa kanarume Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene ya arũme nao. Kimduati ũrarĩa ngũkũ gwa kĩbĩra Kethenjo amũkore mwana nĩ arũmwe kabaru Ũrĩa tĩ mwana arũmwe kathagiro Ũrĩa tĩ mwana arũmwe kathagiro Woikambera ĩndũke ngwongore Yewa tata ĩndũke ngũtũme Ũcio nĩ mũtugo wa kanarume Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene Tigana na nyaga te mwĩvia nĩ ng'ombe cia nĩ arakũraga ngũva Woikambera ĩndũke ngwongore Yewa tata ĩndũke ngũtũme Ũcio nĩ mũtugo wa kanarume Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene Isaya tindaga kĩrĩrĩra Aui, aui, ui Arĩkia ndũbiũ kĩthitũ ndarĩ Mũkorĩa wake bakũthiĩ na nyaga Kabisa. Ĩno rĩa rĩngĩ bakũthiĩ na njerũ Ĩno rĩa rĩngĩ bakũthiĩ na njerũ Woikambera ĩndũke ngwongore Yewa tata ĩndũke ngũtũme Ũcio nĩ mũtugo wa kanarume Atĩa Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene ici nĩcio mũkũrĩa ici mũrarega nĩcio mũkũrĩa Nyaga cia mũkwana ũcio wa ituro ndarĩ ũndũ atece Ona kũmbaka, ona kũmbarĩ Mabetia make ngacagũranagie rĩonetero We nyaga we Woikambera ĩndũke ngwongore Yewa tata ĩndũke ngũtũme Ũcio nĩ mũtugo wa kanarume Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene Kĩarĩro kĩa tũnũ Kĩarĩro
Kiandono nikio mukuria kiumura rega no kio mukuria ona gwake no kio mukuria ona gwatuka no kio mukuria ona mwarega no kio mukuria kiariro kiandono nikio mukuria Shesheni na kuwe nawe. Leso Wanyika, barua yako. Barua yako nimekwisha ipata Sheri, nia yako tupendane wawili. Sikatai lakini kitu kimoja naogopa wanaokupenda watanipata mimi masikini naogopa hali yangu ya unyonge sijiwezi mamaga. Elewa wazi kama tutapenda nao, mabaya mengi yatanifuata na mimi mwenzio kamwe sijimudo na kuomba ufikirio mamaga. Nemathi half time, Kenya 1 Morocco 0. Lakini naogopa kwa mufira wa thiratha ici andu ha Kenya mena mita o mundu mita yake. Ona timu ya Kenya mwacoka mwikire kio muno mutigafungo mwinukio mundu mita. Barua yako nimekwisha ipata Sheri, nia yako tupendane wawili. Sikatai lakini kitu kimoja naogopa wanaokupenda watanipata mimi masikini naogopa hali yangu ya unyonge sijiwezi mamaga. Kiwanja kiu kiyurite we gikuwete Kasarani. Wazi kama tutapenda nao, mabaya mengi yatanifuata na mimi mwenzio kamwe sijimudo na kuomba ufikirio mamaga. Kweli nakupenda lakini naogopa, kwani sitoweza kukabili wale wako wanaokupenda, uko parusi kulipa matanga, kupenda na raha takapotupata balaa. Tuepuke mama, bibi tuepuke mama, tuepuke. Ukweli nakupenda lakini naogopa, kwani sitoweza kukabili wale wako wanaokupenda, kukopa harusi kulipa matanga, kupenda na raha takapotupata balaa. Tuepuke mama, bibi tuepuke mama, tuepuke mama, tuepuke.
wothe wendete nyimbo cia Les Wanyika umuthi ndagucagurira barua yako. Thegio Mwangi OCS wa Ngogoyo Rware no tuthiete wega. Good afternoon. Ni theuri wa Mwea nikiwa ya Mogwe Mogoiri. Naterire kugocia Jimmy wa Yune salimia wife wa Moyo wa Jage wa Astro Ruiro na Martin wa Muranga Shato geitheka muno muthuri. Mwageithio ni theuri wa Mwea ari ya Mogwe kuria Mogoiri Muranga County. Yeah. Ono yoga. Joro. Gede kama no Joro wa makorofia kuma kule Gatodo North. Joro wa makorofia kuma Gatodo North. Grupu ya Gataga ya Gogo yotika igotoma bisesho muratuma. Muratuma mudu ahote studio. Mugeke tomate ya bisha group win. Bisha shia mama baru shia the. Mugeke rate ya bisha shia nyama mudu studio. Nane mwe hanyama. No dida managia na nyama ni. Please ekira bisha shiona doi ma studio. Tika igotoma bisha group win ya WhatsApp mudu studio. Waja nitako ujogodha. Ogekira bisha shia baru ogenaka ekira bisha shia gathubu kango. Geido Ngogoyo gitagatura mbeca kuria kwa Rebesha Maisha BCC gokwitithiraga milioni 1.5 o Jumamuothi naigua nginya nĩngũitwo nĩ mata nĩ ũndũ wa mbica ici iratumwo 300 nĩ ihotanagwo 200 na 50 10 thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe kuma gũkũ kwa Inoro FM thĩinĩ wa mũbango ũyũ mwega mũno na wĩhotanĩre wa Rebesha Maisha hũra star 272 star 1 hash rũmĩrĩra mũtaratara ũcio wĩ hau ũkorwo wĩ mũndũ ũgũtura mbeca na nĩ ngwenda rĩrĩa wathondeka tũbeca twaku rĩ ũgakorwo na kũndũ ũrehoka hihi no tumane kanyamu no reherwo kuona kuria ungihoka ni kuria kwa WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store kana tumeretwa WeGo kuri 20425 ona yokoro gikuo na ushaba. WeGo, let's go. Twatigia mathaa meri magutatia Ngogoyo amuru ni thaa 10 na Ngogoyo tuthiaga na mbere nayo nginya thinashara cia hoine. Jemo wa the Base Restaurant kuria Kiredishua niwe timekeeper wito muthenya wa umuthi ni thaa 10 cia hwaĩ-inĩ no tũraitĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Mbĩtĩka gatagatĩ ga Kenya na Morocco no irathiĩ na mbere kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩa timu ya Kenya ĩhũrĩte Morocco bao 1-0. Mathibitarĩ ma matũũra-inĩ marĩa makoretwo makĩrĩhia arwaru mbeca nĩ marutĩirwo mũkana nĩ thirikari na makanitha ma kĩroho maugĩte thirikari nĩ ĩremetwo nĩ kũhingia ciĩranĩro nyingĩ iria yaranĩire. President ni atwĩrĩire maũndũ maingĩ mũno no ndarĩ ahingia maũndũ mamwe mamo. Nĩnyihie nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa watwarĩirie nĩgetha tukĩre tene nĩgetha tũthiĩ tũmũthure. Licha ya kulipwa zile familia, tunataka wale walioua, wale wakiandamana watu kwa amani, majenzi hawa wote waliosika wafikishwe kizimbani. Uhandi wa mĩtĩ vijana no meandĩke na makahota gũkorwo mena mbeca. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte.
Mbĩtĩka ya mũbira wa magũrũ gatagatĩ ga timu ya bũrũri ya Harambee Stars na timu ya Atlas Lions ya bũrũri wa Morocco no ĩrathiĩ na mbere kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ mũciĩ wa Nairobi, kũrĩa timu ya Kenya ĩhũrĩte timu ya Morocco bao 1-0 nginyagia rĩu, na bao ya Harambee Stars ĩingĩririo nĩ mũthaki Ryan Ogam, kũrĩa thutha ũcio nake mũthaki ũngĩ wa Harambee Stars Crispin Rambo ahirwo kandi ndune nĩ ũndũ wa gũthaka ũru. Na ihinda-inĩ rĩrĩa athaki a timu cierĩ mambĩte kũhurũka kwa ihinda thutha wa kĩbindi kĩa mbere gũthira, ĩndĩ nĩ megũkorwo magĩcokereria ihinda-inĩ oro rĩothe. Mansour feeding the pass out to Mushiri. Ben Stanley Omondi with a chance to shoot, takes a deflection, it's come the way of Ogam. Ogam turns left, fires home. Kenya lead, building up to half time, and Ryan Ogam lives up to his billing as he fires Kenya in front in Kasarani. Nĩ bao yuma thaka mũno thutha wa mũthaki ũcio gwĩtwo Ogam kwamũkĩra pasi njega kuma kũrĩ Stanley Omondi. Nĩtũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia makĩria ũrĩa maumĩrĩra ma mbĩtĩka ĩyo megũkorwo makĩrĩkĩrĩra. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Mary Muthoni Mũriũki nĩ arutĩte mũkana kũrĩ mathibitarĩ ma matũũra-inĩ marĩa makoretwo makĩrega kũrigita arwaru na a kandi cia SHA na ithenya rĩu makametia mbeca baribari. Akiaria kaunti-inĩ ya akiaria kanitha-inĩ wa ACK St James Kĩariatha mwena wa Kĩrugũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, Muthoni augĩte thirikari nĩ kũng'ethanĩra na mathibitarĩ ma mũingĩ hamwe na ma andũ kĩũmbe marĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere mũtugo ũcio. Thibitarĩ ino cia gũkũ ndĩ hatufai kulipa. Nĩtũĩ kwĩ andũ mararĩhia bado, lakini tutawapata na twamona hizo license zao tutachukua, tondu tutigwĩtĩkĩra andũ ma Kenya mabinyagĩrĩrĩke nĩ ũndũ wa marĩhi ma thibitarĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa matarenda gũtũmĩra watho. Thibitarĩ ĩrĩa ĩtagwa dispensary na health center mũndũ ndagĩrĩrwe nĩ kũrĩha, wagĩrĩrwe tu nĩ gũkorwo wĩandĩkithĩtie. Wathi na mbere watuĩka referred, tawari watuĩka referred Kĩrũgũya, ũkerwa wambe ũrĩhe nĩguo ũthondekwe, no gũkũ ndĩ ndũkarĩhe. Hamwe na ũguo Muthoni nĩ orĩtie atongoria kaunti-inĩ ĩyo ya Kĩrĩnyaga mekĩrĩre gũtĩana na kũrutithania wĩra hamwe nĩguo mũingĩ ũhote kũgunĩka. Tũtikabũre rũrĩmĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mabetwe itĩ. Akorwo nĩ gũkũ Kĩrĩnyaga muna gavana wanyu wa igũrũ oka kũmwarĩria mũthikĩrĩrie, leaders acu mangĩ moka kũmwarĩria mathikĩrĩrie. Na nione ndĩngĩũria anene ma Kĩrĩnyaga kana leaders nĩ tũrute wĩra bamwe, tũtikambĩrĩria kwĩrana ndeto, mangĩ mareranĩra kũrĩa Ndia, mangĩ mareranĩra Gĩcũgũ, mangĩ mareranĩra kũrĩa Mũtitũ. Nĩ tũnyitane tondu aya andũ nĩ mũtũbetwe jukumu ya kũmabe service. Atongoria a makanitha ma kĩroho mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu maugĩte mĩaka 3 ya wathani wa President William Ruto mationete makĩhingĩrio ciĩranĩro iria merĩirwo nĩ president hĩndĩ ĩrĩa ekaga campaign. Na oho maugĩte thirikari nĩonanĩtie ndĩrĩ na ũhoti wa gũkorwo ĩkĩhingia ciĩranĩro icio ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 ĩrĩa ĩtigarĩte mbere ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 itabanĩtio gũkũ bũrũri-inĩ. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Atongoria a kanitha cia kĩroho kuma Gĩthũngũri na Kiambu maugĩte matirĩ marona gũkinyanĩrio gwa ciĩranĩro iria cieranĩirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza, na atongoria matironekana ta megũcikinyanĩria kwa ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte. President nĩ atwĩrĩire maũndũ maingĩ mũno no ndarĩ ahingia maũndũ mamwe mamo. Menyihia nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa watwarĩirie nĩgetha tukĩre tene nĩgetha tũthiĩ tũmũthure, na ũrĩa watwarĩirie nĩgetha tũmũhoere etĩkĩre kũnyiha, Ngai no amonekanire. Arore mwena wa macukuru tondu andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ tondu wa economy, ona mwena wa SHA atũrore mũno na acoke mwena wa Ngai nĩgetha Ngai athiĩ na mbere kũmũtongoria mĩaka ĩyo 2 ĩtigarĩte. Kũringana na mũthikabu mũnene wa kanitha wa Soul Winning Haruni Ngaruya, president nĩ arabatara kũgucia thogithi na gũthikĩrĩria Kenya nĩguo gũcokia mwĩhoko ũrĩa Kenya marĩ naguo magĩcagũra President William Ruto na bunge
bunge. No makũnjire thogithi ona korwo nĩ mageretie tondũ tũtingiuga atĩ maũndũ mothe maramekĩte nĩ moru, no bado maũndũ no matigarĩte, koguo no magerie mũno kwĩrutanĩria tondũ mĩaka ĩno ĩrĩ matangĩrutanĩria mũno makĩria ndiũ kana nĩ mekũhota kũhingia maũndũ marĩa matwĩrĩire. Mũthikabu mũnene wa makanitha ma One Faith Evangelical ũrĩa ũnengeretwo mũthĩgi wa gũtongoria gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro orĩtie thirikari gũthikĩrĩria mũgambo wa kanitha na kũrũgamia njũragano na ũnyitani mĩgwate ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere. Nĩ tũngĩhoya IBC ihinda rĩrĩ ndĩkanae kũrũgama na mwena oro wothe, ĩkarũgama na kĩhoto na waragania, na nĩgetha bũrũri ũyũ witũ wa Kenya democracy ĩkorwo ĩkĩrũga kuma gĩkĩro gĩkĩ kinya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Ona kanitha nĩ twanyitire itemi inene mũno nĩgetha arute wĩra ũrĩa twamũthurĩire, koguo korwo aga kũruta thĩna ti kanitha, thĩna nĩwe tondũ nĩ twamũthurire. Harĩ mũbango wa thirikari kwendekithia kũrĩha arĩa makuĩte kumana na mũrũrũngano na ũnyitani mĩgwate, kanitha ici cia kĩroho ikiuga hatirĩ thogora ũngĩrĩha muoyo kana kũigana kũrũgamĩrĩra nguraro iria ũmwe atigĩtwo nacio. Njũragano iria ikoretwo ciĩkuo cithire na ithire kaimana nĩ tondũ gũtirĩ mwana wĩigana mbeca, gũtirĩ nguraro ĩigana mbeca, ona andũ mangĩtuĩka atĩ nĩ mekũrĩhwo mwĩrĩ kana mwana witũ ũcio wakuire, ũcio waumire ndangĩhota gũcoka muoyo. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ateteri a ihoto cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ mahinyĩrĩirie arĩa matabanirie ngero cia kũraga kana kũguraria arũrũngani matacokirio makinya ma kĩwatho. Maugĩte ona thengia thirikari kwanĩrĩra kũrĩha ngarama arĩa mahutirio nĩ ngero icio, arĩa macitabanirie matibatie kunĩrwo maitho nĩ watho. Mwandĩki Francis Madi nĩ aratarĩria. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ kuma gũkũ Mombasa rĩu nĩ meyumĩrĩtie makiuga atĩ arĩa matabanirie ngero cia ũragani na nguraro kũrĩ arĩa manyitĩte itemi mĩrũrũngano-inĩ mabatie kuoerwo ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Tunataka wale waliohusika kuua watu wafikishwe kizimbani licha ya kulipwa zile familia. Tunataka wale walioua, wale wakiandamana watu kwa amani, majenzi hawa wote waliohusika wafikishwe kizimbani. Tunataka restoration haraka iwezekanavyo, iwe funzo katika hii nchi, maana yake imekuwa na a lot of impunity. Makiaria gũkũ Mombasa, ateteri aya maroiga atĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa maabitha a borithi nĩ mahũthĩkire hanene harĩ gũtabania ngero ici cia wĩkinaĩ na mabatie kuoerwo ikinya. Polisi wamehusika pakubwa kwa masuala haya. Hivi sasa ni uchungu sana, taxpayers money itatumika kwa watu ambao wamefanya deliberately kuua watu na kuweka uchungu katika hii nchi. Ingawa hatuna njia nyingine, lazima familia zilipwe, lakini ni uchungu pia ushuru wetu ukitumika kulipa masuala kama hayo. Oho ni marathiĩ na mbere na kuga atĩ kũrĩha arĩa mateire mĩoyo yao na kũgurara mĩrũrũngano-inĩ ti kũiganu, no thirikari ĩbatie gũthiĩ na mbere na gũcaria arĩa morĩire mĩrũrũngano ĩno na arĩa matarĩ moneka. Kuna wale ambao bado wamepotea, hawajapatikana. Kwa hivyo tunataka serikali pia iweze kuwajibika kuhakikisha wale ambao bado wamepotea wamepatikana. Kuna wale ambao walisababisha haya yote kutokea, hasa wale maafisa wa polisi ambao walitumia excessive force, ni lazima wachukuliwe hatua na wafikishwe mahakamani. Oho marathi na mbere na kuga atĩ nĩ nginya ihoto cia ũmũndũ ithingatwo amu gũtirĩ mbeca cingĩigana muoyo wa mũndũ. You can compensate for properties, you can compensate for the losses, but you cannot compensate life. When life has been lost, there is nothing that can be equal to the life that has been taken away. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Maabitha a ũgitĩri kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ marĩire mĩtaratara mĩandũku ya kũng'ethanĩra na thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia mũno makĩria mathukuru-inĩ. Na mũnene wa borithi kaunti-inĩ ĩyo Benjamin Mwanthi augĩte ũnyitanĩri-inĩ na mathukuru ma gĩthomo kĩa igũrũ nĩ meheanĩte gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ũrĩingĩragia ndawa cia kũrebia mathukuru-inĩ macio. Kuhakikisha hakuna mbaki inaingia kwa universities, hakuna madawa ya kulevya inaingia kwa training institutions. Na nilisema juzi, saa hii tumepata unga ambayo inaweza kusniff hizo drugs wakati zinaingia kwa mahali watoto wanasoma. Wakati shule zinafunguliwa, wa make use of hiyo kwa yetu, ndio tuweze kuhakikisha watoto wakiingia na wale wanaingia kwa shule wameingia bila hizo drugs ambazo zinaweza kudhuru wanafunzi wetu. Shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ.
turumirire kugerera Twitter handle lito niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Gikundi kimwe kia mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kĩũrĩtie mbeũ njĩthĩ arĩa angĩ gũkũ bũrũri-inĩ mahĩmbĩrie mĩeke ya mawĩra ĩrĩa rombwo nĩ thirikari ĩrĩ mĩnini ona kana ĩrĩ mĩnene, na maikĩtie rĩtana rĩu makĩaria mũgũnda-inĩ ũmwe wa monanio ma ũrĩmi mwena wa Punda Milia Makuyu ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Mũgũnda-inĩ wa monanio ma ũrĩmi wa Shita mwena wa Makuyu nĩkuo gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ arĩa mareĩta Friends of Ruto macemanĩtie haha magĩthomithio ũkũria na ũramati wa mĩngũrwa ya makorobia na makĩria ũrĩa magĩrĩirwo gũciarithanio. Takorwo no twehererwe mbroka mwana ihote gukorwo ikinyita direct market uhandi wa mĩtĩ vijana no meandike na makahota gukorwo mena mbeca na makahota gukorwo magĩkũria wega. Tuna representative akaunti ciothe mugwanja ara tukite muthenya wa muthe guthomithia yuthi to take chance icio tukorwo tugiteithia tondu kwina program ya Nairobi River ni irathambio na kwina miti mingi irahandwo na miti yo ndingiuma kundu kungi. Na haha niho maikitie ritana kuri andu ethi bururi-ini kuhimbiria mieke ya mawira iria thirikari iramahe kanya iminene kana iminini kwanjia waki wa nyumba cia uikaro na thoko, uhandi miti na ona mubango uria wirigiriirwo gucokio wa kazi mtaani. Ithuĩ ta kaunti ya Murang'a nĩ tugĩte atĩ no nginya tunyitirĩre thirikari na tunyitirĩre president witũ William Samuel Ruto atĩ nĩ ũndũ wa maendeleo marĩa marathiĩ na mbere kwĩna chances nyingĩ ciĩkuo. Na ona gũtuĩka kwĩna wagi wa mawĩra kũrĩ arĩa mararĩkia ma university na makoleji, gĩkundi gĩkĩ oho kĩroria andũ ethĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko amu thirikari nĩ ĩkĩrĩire ũgacĩrithia wa thukuru cia mathomo macio, kothi iria ihotithagia mũndũ ona kwĩyandĩka hatarĩ kũrora igũrũ kwandĩkwo. Tire na umithio wathi guthukia biashara yene no waingira mugunda ureme mikorofia yaku 10 thĩinĩ wa mĩaka 3 ukorwo ukiendia matunda na ukorwo ukiona mbeca. Andũ aya ethĩ oho no mahetwo mĩtĩ igana ona ya makorofia o mũndũ akahande. Handũ-inĩ ha ceceni ya kwĩna Inoro FM kuma Punda Milia Makuyu mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gugoyo netate igukura itiretene nikugetho igethagwo ici nĩ ngoro kumarĩra na kũmenyire nĩ mĩaka 15 we mingiri nyumburira nderera ngoro igature ngwetereire nawe wetagĩrĩra ronge ngakiumago makomaga gatigori koine nyiki bebigerera twacemania manjeraga CDM wakerato newavuire nyumburira nderera ngoro igatura ngwetereire nawe wetagĩrĩra ronge ngakiumango
twacemania meciragia atĩ nditherũ mũrata wakwa ndĩna mbũgĩ mbũgĩ nĩ wendo na nĩkĩo ũceri mawonaga mundu wanogio nĩ wendo wa mũrata we ono nĩ mũrĩ watĩa akayũkĩrwo ruo rwa ngoro karo gaku mangorova akebacania thĩ Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Kabisa. Gugoyo ne tate. Kabisa.
kabisa. Nĩ wĩharĩrie gũtuĩka kĩrĩa wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ. Aberdare Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara mega tu, ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru, na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025. Twĩ Karati na taũni. Hũra 0736 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Bushi watu ginotana na titago ko maguo mafataro ma besha ne maigihete muno na nikyo Inoro FM tugwiciretie na twakorwo tugutugana besha farifari tafarira-inĩ citũ ciothe kuma 10,000, 50,000, 200,000, 300,000 o nginyagia ciringi milioni 1.5 o Jumamothi. Nĩ ũhũthũ kwĩgwatĩra besha ici tondũ ũkũhũra *272*1# ũrũmĩrĩre mũtaratara ũcio wothe ũkorwo ũgĩtura besha kuma kwa Rembesha Maisha o gogoyo egitataga. Rembesha Maisha ne hitokie ne gathurimo ne BCLB license number 199. One agua gakane gaito gakane gaito ikaria kene twarumagerwa hae ende wa yunethi akanini kareta ya jina haya Ubu wewe ngorara goko okanie motho andokanome haya ego kondiokaga ego tiara gotomete joke haya oguo wewe Gugoyo netate ngwerwa ni otuko angionaga ire maciakia mwangi haya wangari theka walerirwo na iria na nyama haya wewe kabisa angĩkorwo wĩtagwo Wangari ndũgĩtheke narĩ tũkĩone ate warerirwo na iria na nyama matire ngami ciao no makĩrĩa nyama haya indi wa mugambo athiero ĩngĩ ũraga ngita haya andũ akia Mwangi geithĩkai ĩno nĩ request ĩno wĩtirie cia wayu nĩ kathire gakane gaito ikaria kene twarumagerwa haya indi wa yunethi akanini kareta ya
Ema eke hoka hinguragirwo mathaa merĩ ũtukũ gaka nĩ gaitũ mathaa 24 ngurara gũkũ akanie mũndũ andũ kanũme haya ngwĩrwo nĩ ũtukũ angĩonaga irĩma ciakĩa mwangi haya ũguo Chico Frederick mũrĩ ũrĩ muru gaka nĩ gaitũma Wangari theka warerirwo na iria na nyama haya matire ngemi jao no makĩrĩa nyama haya meranaga atĩa makĩrĩa nyama gũkire wega ndi wa mũgambo gathiĩrwo ĩkĩhũraga ngita haya ndi wa mũgambo gathiĩrwo ĩkĩhũraga ngita haya mũbira bado ũrĩ 1-0 Kenya ĩrĩ mbere goru ĩmwe gwa kĩbũkũ. Kenya ĩrathaka na Morocco na Gordon Idungu wa Digital aranjĩra Kenya ĩna athaki 10 ũmwe nĩ ikĩonja nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kũheo red card. Alex Wajami Pishori Rise kĩũria gĩa kũgĩthĩria gĩgũcokeria o ngogoyo ĩgĩtataga. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ Kamau Alanet, nĩ ndĩrona wĩ ngogoinĩ sana na ndagĩtarĩ nĩ ngũgwetha Kamau Alanet he mataro ndĩrenda ũhe ma ũrĩithi kana ũrĩmi nitatafuta wewe wakati utaniambia uko free. Anthony Muriuki wa Gathingi ahe kũrĩa Karatina arauga atĩa muthuri arauga ena kĩoneki Kenya nĩ ĩkũhota bũrũri wa Morocco mathakoinĩ maya marathiĩ na mbere thaa 10:30 no tũraitĩka. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Muciĩ wa tũginotana.
wĩigĩrĩrĩku agĩgũcokia down memory lane. Gugoyo ne tate. Kabisa. Ateno tuthiete wega herera kigio na minoga ya gutindo kwete mirigo meige na merito okiuma gwika shopping yaku we kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ushagura Citizen Duka utakurehio ona dururu shagura indo iria urabatara no shirehere na Citizen Duka makurehere oginya hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 agikorwo uri matura-ini ma Nairobi goko gwa Citizen Duka delivery uratangikirwo narua muno na mitoke ni ihenya thini wa Citizen Duka delivery. Oh no, it's too much.
kabisa. Ekoriane koingeruta motumia mokoro wekurima okeithiranie mugundo uyu ndatorane marana ndoni na gathi kuithatu uyu tacoketeria riu nyendera uko maitho eya wakwa ngukira ngaigua taingimwo ni ngoma ndamenya wira uria ndutite too much. Gugoyo ne tate Okonia joko kajoria murata tendare one kuriria ujagithie thayo ndamenya ndanokire nake wokire mbae inaro mucere undo igathe gukigathe ore nyina wakiune gikaina kiine ona gutire waire giutuire kabisa. Koigatea Daddy, umurenda kuhura mami ukuhura we onawe wone nie ni wakamunyobanire mwena moruguo mwena nyukwa haha gugutandika nginya umenye mwaka uyu wa discipline we kiune we ndunjui we nie baba kiekeka komedie nyina wa kiune ni utiacire naana tukiiguithaniria nyinuka etene ino nikiraka ngetheri ndikwirio kire ndakinya mucii thaa imwe ya hwaini aca njukaga thaa cigana uceragirwo tonyaga nyumba thaa 11 ya hwaini waimira wira naguo mwico wa mweri ri ni njukaga na payslip na mucara wothe ndautemania metha-ini na watara ukona ndirĩ kĩndũ njeheretie ona ndururu ino nikĩharĩ igua njugire okire ndukahe ũhoro baba nĩ ũkire na mũgate we njugire onawe okire mbeca icio nĩ tũcokaga tũkagaya nawe ina igathira rĩu rĩ ũmenye atumia mũgatuonia ũhoro rĩ ta njĩra nĩ mweri cigana githĩ tiwe ndĩroria nĩ mweri 8 ta kĩnjĩre mbia ingiuma kũta rĩu ngere tu mwendwa hao nĩ gatie mweri yaye gwata mwakine kũhuria nyamaza kengwĩre nyina wa kiune Daddy woi ndũkahure mami ĩngĩ please ndũkahure mami nĩ ndatiga mũriũ no gĩthiĩ toro nyina wa kiune kanua karĩa karĩire mbeũ no gokoragia ngahanda kĩ ndageririe gũgũkundia ũhoro ta ũcũrũ ũkĩaga kũigua rĩu menya ũrĩa ũgwĩka gũkũ nĩ gwakwa na gũtingĩtuĩka ũrĩ njathaga nani ngagwatha it's too much nĩ ndarega biũ mũciĩ ũrĩkĩ ũrangĩonaga na maitho igithia nyũmba itũ ya mbarĩ ya mũgwerũ rĩ ndĩhakagwo macũrũ na nĩ ngirĩirie kahinda karaya rĩu ũrĩa nguga nĩguo gũkũrũmĩrĩra tondũ after close examination ndorete ngona we no ũheirwo mawatho namo mahana ta ũũ ingĩkaya ndĩ nja wage gwĩtĩka ũkarara nja mathaa 24 ũhana watchman ona niĩ baba ngarara nja na ngari ĩrĩa itũ ingĩgoka njereirwo ũnjũrie nyuma nganina mweri itarũmĩte irio ũrugĩte na moko maku hau no ainyereria njugire okire ngũmũhũra inyuerĩ na nĩ mũgũthiĩ ona kũu nja ingĩgakũria ũndũ ũng'othe kana ũringe kanua ũkangunda ũnjathimũre ingĩkaigua uma kwang'ania kũhũnga irũa gũkundĩkwo njuĩrĩ kũhoya cumbĩ na mangĩ maingĩ muthenya ucio niguo kamenya kira gitumaga mundu aretwo thia gutobokio ucio no aritũha mũno wekage ona mami tũrĩrutaga mũgate kũwe mami we tondũ igua mũgate ũgathũka kĩongo rĩ ũgũthio nja mũtikũreka ndĩkie rĩu mũtikũreka ndĩkie oya ima
macio make muthi mwathomera kuringo-ini mami tuthie tukagwa shosho Thengio muno nĩ nyĩmbo icio cierĩ nyina wa Kiune na ithe wa Kiune cia Julius Kang'ethe Bailo ciakenia muno Festus Maina. Tura mbeca ogogoyo gĩtataga kuma kũrĩa kware mbeca maisha ũgũbatara kũhũra *272*1# ũrũmĩrĩre mũtaratara ũcio wothe wĩ hau ũkorwo wĩ mũndũ ũratura mbeca. Ona Wainaina Karemeri arĩ kũrĩa kaunti ya Laikipia aroiga nĩ kabisa. Jemo wa the Base Restaurant mwana wa Kileleshua nĩwe timekeeper witũ mũthenya wa mũthĩ aranjĩra thaa 11 ĩtigĩtie ndagĩka 14 no tũraitĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. wa moyo wa gogoyo rware etia cia kegia back to back Asheri morata kangwire maithori mayoro na maitho timata kwĩakĩte kana kwĩrĩithia nĩwe ũrangiũrania ngoro-inĩ gaceri morata njoka cia nda ikamburũrũka iye njoka cia nda ikamburũrũka kabisa. Kabisa.
mitambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
mũgithi ũnyitaga wega atĩ ndikainio nĩ ũngĩ na wenda nĩ ũrimũ ũkamumunyania aciaraire matũĩ akerekeire omo nĩkũmumunyanio rĩ kũmumunyanio nĩkũmumunyanio rĩ kũmumunyanio aigua Sami wa Transco ya Francis Manga Ngoshano ketayo lero munambanda malera kungi Ngoshano ketayo lero munambanda malera kungi Tera etene meni uinya yo kagera nditi Tera etene meni uinya yo kagera nditi Kiriaga de orite Yo me kyoreranga De uno umeria Rwitagwo uguo kimumunyano nero apita kegia westanye boicho ciegwetetio ne wa moyo wa gogoyo rware ane dona ciakenia Mwangi Gicwere James muno wa kuria Kirinyaga ona mundu gwitwo Peter Kinyanjui Pekiwa wa kuria Limuru auga governor ne hau tuna idare gere moria gutatia gogoyo haria hothe uri thank you mundu gwitwo engineer wa Jawe kuria Mugumo Kamau Kasteni kuma kuria Joro asante sana gitao better best Charles Gekugawa karaoke noretha mohoro Wawero kuma kuria Kiambu Police Station thegio muno rajira mafitha othe a Kiambu Police Station meharia canteen marathikiriria gogo na magakena muno mari haria police canteen ya Kiambu oyo ne mucio watu ginotana Inoro FM ndirenda wingire thini wa thimu yaku download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utumeretwa Wigo kuri 20425 ukoroge kenerera motungata kuma kwa Wigo netha 11 cia hwaine ithaa riri ringi wona twarike uthomero mohoro na njira nguhire gukorwo riri ria Gogoyo Divas no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro hwainĩ ni thaa 11 cia hwaine matemo ma mohoro bitika gatagati ga bururi wa Kenya na bururi wa Morocco no irathie na mbere na riu itigarĩtie ndagika onini tu itirihwo giki ari kibindi gia keri na uririkane kibindi-inĩ kia mbere timu ya Harambee Stars ni ifungire timu ya Morocco bao imwe na nginya riu ni bao imwe gwa kibogo timu ya Harambee Stars igitongoria na bao imwe na no ndagika nini cia tigaramu ihinda-inĩ rĩrĩ ni ndagika cia kuongererwo athaki marakenera kuria timu ya Harambee Stars irathaka mubira wa kugitira bao ingire na wa Morocco marageria kuhangania na kana nimegukorwo makiona bao imwe ndagika icio itigarite ona gutuika ni nini makiria
Tukimurika mangĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Mary Muthoni Muriuki nĩ arutĩte mũkana kũrĩ mathibitarĩ ma matũũra-inĩ marĩa makoretwo makĩrega kũrigita arwaru na kandi cia SHA na ithenya rĩu kũmetia mbeca baribari. Akĩaria kanitha-inĩ wa ACK St James Kĩaritha mwena wa Kĩrugo ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, Muthoni augĩte thirikari nĩ kũng'ethanĩra na mathibitarĩ ma mũingĩ na ma andũ kĩũmbe marĩa makoretwo magĩtwarithia mũtugo ũcio na mbere. Thibitarĩ ino cia gũkũ ndĩ hatufai kulipa. Nĩtũĩ kwĩ andũ mararĩhia bado, lakini tutawapata na twamona hizo license zao tutachukua, tondu tutigwĩtĩkĩra andũ ma Kenya mabinyagĩrĩrĩke nĩ ũndũ wa marĩhi ma thibitarĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa matarenda gũtũmĩra watho. Thibitarĩ ĩrĩa ĩtagwa dispensary na health center mũndũ ndagĩrĩrwe nĩ kũrĩha, wagĩrĩrwe tu nĩ gũkorwo wĩandĩkithĩtie. Wathi na mbere watuĩka referred, tawari watuĩka referred Kĩrũgũya, ũkerwa wambe ũrĩhe nĩguo ũthondekwe, no gũkũ ndĩ ndũkarĩhe. Amwe noguo Muthoni nĩ orĩtie atongoria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mekĩrĩre gũteana na kũrutithania wĩra hamwe nĩguo mũingĩ ũhote kũgunĩka. Tũtikabũre rũrĩmĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mabetwe itĩ. Akorwo nĩ gũkũ Kĩrĩnyaga, mũna gavana wanyu wa igũrũ oka kũmwarĩria mũthikĩrĩrie. Leaders ya sumange moka kũmwarĩria mathikĩrĩrie. Na nione ndĩngĩũria anene ma Kĩrĩnyaga kana leaders nĩ tũrute wĩra bamwe. Tũtikambĩrĩria kwĩrana ndeto, mangĩ mareranĩra kũrĩa Ndia, mangĩ mareranĩra Gĩcũgũ, mangĩ mareranĩra kũrĩa Mũtitũ. Nĩ tũnyitane tondu aya andũ nĩ mũtũbetwe jukumu ya kũmabe service. Ateteri ihoto cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ mahinyĩrĩirie arĩa matabanirie ngero cia kũraga ona kana kũguraria arũrũngani matacokerie makinya ma kĩwatho. Maugĩte ona thengia ya thirikari kwanĩrĩra kũrĩha ngarama arĩa mahutirio nĩ ngero icio, arĩa macitabanirie matibatiĩ kunĩrwo maitho nĩ watho. Francis Madi nĩ aratarĩria. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ kuma gũkũ Mombatha rĩu nĩ meyumĩrĩtie makiuga atĩ arĩa matabanirie ngero cia ũragani na nguraro kũrĩ arĩa manyitĩte itemi mĩrũrũngano-inĩ mabatiĩ kuoerwo ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Tunataka wale waliohusika kuua watu wafikishwe kizimbani licha ya kulipwa zile familia. Tunataka wale walioua wale wakiandamana watu kwa amani majenzi, hawa wote waliohusika wafikishwe kizimbani. Tunataka restoration haraka iwezekanavyo, iwe funzo katika hii nchi, maana yake imekuwa na a lot of impunity. Makiaria gũkũ Mombatha, ateteri aya maroiga atĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa maabitha a borithi nĩ mahũthĩkire hanene harĩ gũtabania ngero ici cia wĩkinaĩ na mabatiĩ kuoerwo ikinya. Polisi wamehusika pakubwa kwa masuala haya. Hivi sasa ni uchungu sana, taxpayers money itatumika kwa watu ambao wamefanya deliberately kuua watu na kuweka uchungu katika hii nchi. Ingawa hatuna njia nyingine, lazima familia zilipwe, lakini ni uchungu pia ushuru wetu ukitumika kulipa masuala kama hayo. Oho ni marathiĩ na mbere na kuga atĩ kũrĩha arĩa mateire mĩoyo yao na kũgurara mĩrũrũngano-inĩ ti kũiganu, no thirikari ĩbatiĩ gũthiĩ na mbere na gũcaria arĩa morĩire mĩrũrũngano ĩno na arĩa matarĩ moneka. Kuna wale ambao bado wamepotea, hawajapatikana. Kwa hivyo tunataka serikali pia iweze kuwajibika kuhakikisha wale ambao bado wamepotea wamepatikana. Kuna wale ambao walisababisha haya yote kutokea, hasa wale maafisa wa polisi ambao walitumia excessive force, ni lazima wachukuliwe hatua na wafikishwe mahakamani. Oho marathiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ nginya ihoto cia ũmũndũ ithingatwo amu gũtirĩ mbeca cingĩigana muoyo wa mũndũ. You can compensate for properties, you can compensate for the losses, but you cannot compensate life. When life has been lost, there is nothing that can be equal to the life that has been taken away. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ũramati mwega wa gĩko kĩa Nairobi kĩrĩa gĩitagwo kĩara-inĩ kĩnene kĩa Dandora nĩ ũndũ ũngĩrehera mũciĩ mũnene wa Nairobi gĩtĩo kĩnene, amwe na gũtigĩrĩra aikari a Dandora nĩ magĩa na rĩera itheru rĩa kũhihia. Mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Mwangi Gakuya nĩ woheanĩte ũhoro ũcio akiuga gĩko kĩu kĩbatiĩ gũcinwo na mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo kiume indo cia bata ta hinya wa thitima. Amwe noguo augĩte thĩna wa mbeũ njĩthĩ kwaga mawĩra gũkũ mũciĩ wa Nairobi ũbatiĩ ũtuithanio na njĩra ya kũmakĩra iceceni cia mĩtambo ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu gatagatĩ ka mĩtaratara ĩngĩ.
takataka ici tutigirire ni ciatheo itigatuika itwaragwo Dodora kubuthira hau no Dodora no mwaka wa mbere digirire ati dam site ya Dodora ti history kana ngano ringi tukagana ati iyo ne agia na investor na ni ambiriria ku generate power na ni cina takataka ici ciothe itura ku ships nigetha kurku na ku andu aria mekuo manihiere ata andu aria angi na makorwo mari equal Kenyans tondu twara environment na turore trade na turore maundu megie investments ni tugukorwo tugitindika Nairobi hau mbere na ni tugukorwo gukorwo tugicreate space cia kurutira mawira ona tukiuga mayuthi ni tukumahingurira nyamu cigwitwo digital hubs na icio ona tukimahinguragira to ni tugwikwo uguo tutigire every ward ina digital hub no mwaka twethe maundu mangi magwika tondu tutingitigira ati yuthi ino yothe ni kuiganira mitandao no nginya ciangi na utumethere wa gwika hamwe noguo augite kwarahura iganda guku muci wa Nairobi ni undu ungithondeka mieke mingi ya mawira hamwe na gutigirira bururi wa Kenya ni urahota gucindana na mabururi maria mangi turigainie hari woigithia thiini wa iganda tireri enge ni kwarahura industry citu tondu ni ciakomire muno na ni kwaranira na thirikari nene uria twagire gwika nigetha twarahura iganda na njira no kuciria uria tukugwithiria andu aitu magoti aria mara invest na manufacturing na nigetha cost of production icoke thi tuwata compete na neighboring ta Ethiopia, Tanzania na Uganda na Rwanda aria maratutunya biashara o muthenya no tuko ni tondu tutirarora handu hau ni hagire korwo ni thirikari critically na nigetha tugithie na mbere kaunti ya Nairobi tondu niyo contribute 60% ya resources iria cikorwo ikiproduce Kenya ngima koguo ithu tungithondeka environment ya iganda icoke uria ciagirire thitima citu cietikire kugwa kandarathi iria ciasainirwo cirorwo ringi metikire onao ni marete cia kuigana acio makoretwo makendia mwaki na metikire turore nyamu yo hindi ingi na nigetha tuhote kunina murimu uria wikuo wa iganda nigetha thitima icoke thi na magoti macoke thi wira ucio wa gukiria iganda nigetha uhote kurutika Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kira kendo akwa, ururururururu, sweetie.
kĩmwe kĩa mũthiai ũthaũtheria maithoria kiniorere menyaga ndirĩ ndĩkagũtukanĩria nayo menyerere ndũkanathomocanĩrie ũikia kira kendo akwa ũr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 
Kuna wakili jaga waje hiya kumara media services okejera jere Harambee Stars. Congratulations timu ya Kenya na ya hota Morocco 1-0 arume acio mathukuma mundu milioni 1 tulio haha niguo Gordoni Ndong'wara njera wa Digital Mena Jeff Mungawethera moka majera kama utamenya ugitatia gogoyo arume ni mathukuma mita mathame mekira milioni muku idharia gogoyo divas Roshio Roshine kule Inoro TV tuna mheshimiwa Mwago wa Starehe. Ndaiga goco keria gatho kegia tondu nake murimi ndoinagwo guoko wegoria bona wega kengwire wagoceire rĩera-inĩ raiye gĩtabũra mũndũ guothe no agio makenyina rĩrĩa kĩara magĩikara metĩkĩtie atĩ ndĩ kĩboko kabisa. Besha maisha Otule besha otoge gogoyo gitataga star 272 star 1 hash wekire besha mahuko the Bez restaurant kila lejuri anita mkiparagwa. Congrats Kenya.
Aikaria gakeu nginya mukeu mukindo o nginya gikindo othe nĩ maiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ngogoyo back to back. Professor Paul Kifisho QB arauga Harambee Stars hoye hoye Kenya ndodo wagwa mweka Morocco mukita wega muno mukodo mukuona we go ino nĩ njĩra njega mũno thũrime na njihokeku ya ũkui na ina matereba marĩ na wĩigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na we go. Aya ndũrĩ ũra download Wigo tathie Play Store kana App Store-inĩ yaku kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 nĩgetha ũkenerere motungata maya ma Wigo. Ũndũ ndĩrenda weke nĩ weherere kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma shopping yaku. Oya kanya gako ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ũcagũre Citizen Duka na ndũkũrĩhio ona ndururu. Ũcoke ũcagũre indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere o nginya gwaku nyũmba na thogora wa ciringi 200 tu angĩkorwo ũrĩ matũũra-inĩ ma Nairobi. Gũkũ gwa Citizen Duka gũtangĩkĩrwo nĩ na ihenya nĩ mĩtũkĩ nĩ ũhoro gũthira.
kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Gogoyo back to back. Kabisa. Kabisa. Gugoyo netate. Kabisa. Mokedo, okinya Gekedo, otene mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Gogoyo back to back. Ruru ni rwa Gogoyo Divas. Tunawe githogoro wanyendete kwĩmbia, tunawe twahoyaga Ngai
kia gwikanio guo oguo nĩ ũru kũu nĩ gũkũhĩtĩria Mamisha Yokani ĩtate na tũtonge mũritũ wa Wanjirũ kuma kũrĩa kwa Mpesa Maisha ngiri 10 ngiri 50 ngiri 200 ngiri 300 ona kĩmanjĩka kĩnene kĩa ciringi milioni 1.5 ũgũbatara gwĩka ũndũ mũhũthũ mũno tondũ no thimũ yaku kuoya ũhũre star 272 star 1 hash ũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩyo yothe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ ici cia Mpesa Maisha itithiraga Ahame Atika na yeye Muciĩ wa tũgĩnotana Inooro FM mũndũ gwĩtwo GMO wa the best restaurant harĩa kĩrĩcua nĩwe timekeeper witũ mũthenya wa ũmũthĩ aranjĩra thinacara ĩtigĩtie ndagĩka 29 no tũraitĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM_official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Muciĩ wa tũgĩnotana. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Timu na 19 igĩtũngana gũkũ bũrũri-inĩ Uganda na Tanzania kũrĩa mbĩtĩka cia CHAN 2024 igakorwo igĩtukũranĩrwo. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Hihi harĩ mabũrũri maya-rĩ nĩ kũrĩ bũrũri ũgwĩtiria ndĩtinatigwo na gĩkombe kĩa mwaka ũyũ. DR Congo mahotanĩte maita merĩ, Morocco merĩ na mũhotani wa mũthia biũ harĩ bũrũri wa Senegal. Senegal attack, Senegal so close. Mbĩtĩka ici ikambĩrĩria tarĩki 2 mweri wa kanana mwaka ũyũ kũrĩa Arusha, Tanzania. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Kũmenya maingĩ megiĩ ngumuthurano cia CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro ma mathako na tabarĩra ya kwandũka o Jumamothi cia thaa 10 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na mũgũre wa Karuiro the Super Lady na General Choi wa Ithabedi. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe wa Kang'ethe mũthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane. Gugoyo nĩ tate. Kabisa.
Wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane. Gogoyo back to back. Mwehithite ko no riria mundu akinyitũkio ni mũkawa cuganda ndio agĩũka nyanjĩrĩgĩte kuonio gĩtĩkia indo ciene itire ndokeirwo cuganda ndindarĩ itherũ enda gũikara mburuburu Nairobi South utiendia cio ti thĩna wake no mbeca mundu aneagwo caria nyũmba ya gũikara na rĩngĩ mwahota gũkaria kaũndũ gũrĩrwo nyũmba cuganda nditiwa itherũ ti wakũrete kandaũri angati mũru we no rĩrĩa mũndũ akinyitũkio nĩ mũkawa cuganda ndio agĩũka nyoni wang'ethe torĩa njĩrĩgĩte kuonio gĩtĩkia indo ciene itire ndokeirwo no arata ndĩmwĩre tũrorete gũtirĩ ha Gogoyo dakika za mwisho cuganda ndindarĩ itherũ wenda kĩratũ kĩa mũkanyo cuti thĩna wake gacokaga mũhuko-inĩ wa igotia gacotera mũndũ mbeca ũkagĩa karatũ kega cuganda nditiwa itherũ ti wakũrete kandaũni kwĩna kerĩa no nyue kĩrĩa gĩothe ũkwenda we nĩ mũgima no rĩrĩa mũndũ akinyitũkio nĩ mũkawa cuganda ndio agĩũka nyoni wang'ethe torĩa njĩrĩgĩte kuonio gĩtĩkia indo ciene itire ndokeirwo no arata ndĩmwĩre geithĩka mũno Munesh Mahogany wĩ kũrĩa Kiambu kairĩtu cera we ũgĩndũkarĩa ngũkũ na mabuto mũthuri we na ti waku kairĩtu yokĩre wĩ ũgũre no ndũgetigĩre mũno wetigĩra nĩũkũhota agũtire mũthuri wa mũndũ ithuĩ tũgĩraga nyũmba wetigĩra tũkũhota rũmeme na mbeca mĩhuko wetigĩra nĩtũkũhota na rũmeme na mbeca mĩhuko gũtirĩ wa mũndũ tũgĩraga nyũmba no igua kawanjirũ nĩ nyĩmbo cigĩkenia andũ aingĩ mũno Shiko Frederick kuma Rĩmuru Gogoyo arauga Gogoyo Divas nĩ mwaki thengio mũno ũguo Njũthũ kuma kũrĩa Gatanga asante sana wa moyo kuma Rware thank you ona Ngatha ya Kĩrĩnyaga Joseph Kerito asante sana kuma Gogoyo Metumi muciĩ watũgina otana Inooro FM mũndũ gwĩtwo Jemo thengio mũno Jemo we nĩwe uma timekeeper witũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ harĩa The Base kĩrĩrĩcua thaa thinacara ĩtigĩtie ndagĩka 17 no tũraitĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru na Pepsi
wehete wega fiu oturia nyendete wa oneno yakwa nĩ njega fiu hau nĩ hega reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra amen njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ we nawe tiga kũngũithia ũguo we kunywa airtime na Pepsi atĩ nyue airtime eni ũguo nĩguo kũrĩ ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258 kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe Wakang'ethe mũthuri mwĩkĩre agĩ gũcokia ndawa kabisa. Jua ni moto inaniangaza ya dunia. Jua, maji, mwezi, nyota, upepo na udongo ni simba wa binadamu. Nadina yo, Nadina yo yo. Nadina yo, Nadina yo yo. Tuombe Mungu Baba yo yo. Aturumie zambi zetu mama. Hata uko mwenye zambi rudi zaro nyuma. Hata weni wa shetani jua yula likuma. Tumsifu Mungu Baba hata mara moja ujuma kabisa. hata uko mwenye zambi rudi zaro nyuma. Hata weni wa shetani jua yula likuma. Tumsifu Mungu Baba hata mara moja ujuma. Samaki, nyama, majani, vidudu au ndege ni simba wa binadamu. Kinyanga, udongo, choma majani au vyote unapenda asisemi. Kinyanga, udongo, choma majani au vyote unapenda asisemi.
rudisha mwili na roho nyuma mama, mimi basi niko roho inagonga. Ona nime, unipe mapenzi yako yote. Ona nime, ona nime bibie. Nadina mama, rudisha mwili na roho nyuma mama, mimi basi niko roho inagonga. Nadina, unipe mapenzi yako yote. Nadina, Nadina bibie. Masharia wa Kenya Power wekuria Kiambu nejono wendete nyimbo ici muno na muno ruru rwa Bilia Bell. Nadina Muneshi Mahogany muoire tene egi muno Muneshi Mahogany we haria Kiambu ogethie Nduberi nekumira riu hatiri undu ungi gavana rebanga riu kucomoka rucio rucini kuri Inoro TV twakorwo na mucimu wa mwago wa Starehe. Mapenzi yako yote. Nadina, Nadina bibie. Asante sana Nadina mama, rudisha mwili na roho nyuma mama, mimi basi niko roho inagonga. Unipe mapenzi yako yote. Nadina, Nadina bibie. Nadina mama, rudisha mwili na roho nyuma mama, mimi basi niko roho inagonga. Unipe mapenzi yako yote. Nadina, Nadina bibie. ogwo niguo twatiriha ngogo ya muthenya wa muthi na Nadina rwimbo rwa Bilia Bell. Gavana hatiri undu ungi riu no kumira nigetha tabarira ya Kiririmbi ikorwo ikiambiriria. Jeff Kuria kama waka ngethe oyo na ndari na uru na by the way wa mbere ni kwega wa mbere ngwire congratulations happy birthday. Thank you very much. Report zimenifikia na naona unaendelea vizuri, tuthiete wega fuyo. Happy birthday. Asante sana. Ukiuga ati ngukora secretary ro kuaga mbia haha akiambere ngere cia kwae no hari muthuri Joe murata wako wetagwo Inspector General wetagwo ri Kirosho ni damu na Douglas ucuro ndamunya no nginya